lazima tutumie minimum time possible kuwa mahali hapa. Maana hata naona kajua vile kanakuja akiangalia pande hii. Na pia naangalia, nikiwaangalia naona jaa imeanza kuingia tayari. Kwa hivyo tunaomba Mungu sana hao mahali walipo. Mchungaji, utuombee sana hawa watu wa chakula mahali wako. Wako karibu. Kwa hivyo tutaendelea vizuri sana. Na kwa sasa hivi na abua nirudi nyuma kidogo hapa, ati niingie hapa kwa tent, lakini nisisikii nikitaka kuingia hapo sana. Nasikia nikitaka kusimamia hapa. Ama hapa niko sawa? Kwa hivyo wacha before tuendelee kwanza ni introduce our staffs wenye tumekuja na wao, ndio in case ukuwe na shida yote ama uko na swali yote ujue unadili na kina nani. Wewe kama ni mali staff, tafadhali karibia hapa. Alafu nikiitana wanafanya haraka sana. Before ni introduce bwana DJ, hawa watu wanajua kudance. Vile unawaona hivyo, hawa wakisema ni kudance kwa ofisi huwa wanadance kabisa. Na ukiwaona vile wako sahi wako tayari kudance. Si mko tayari? Haya, DJ. DJ uko sawa kweli? Sawa DJ. Hawa ni staffs wa Madad, lakini nimewapata off guard. Hawakuwa wamepanga wimbo kama hiyo. Nimewapata tu off guard, lakini pia nimewaona vile wanaweza dance wakiwa nje ya ofisi. Nitaanzia pade hii hapa ndio tuweze kujuana. Lakini kabla ni introduce hawa, wacha niseme kitu kimoja. Sababu yenye imefanya tukue hapa siku ya leo ni moja tu peke yake. Kuna wenye tumekuja sababu tumenunua, na kuna wenye tumekuja sababu tumetumwa na wenzetu. Hii project yote ni ya kampuni ya Maliland Realtors Limited. Hizi plot zote tulikuwa tumezikata na size ya 50 by 100. Na kuanzia hapa juu mpaka huko chini zilikuwa 32 acres. Na zote ziliweza kununuliwa na zikaweza kuisha. Wakati tuliuza hii project, tunatumianga channel moja inaitwa Farodhi wa Thayo TV. Ndio tunatumianga. Kwa hivyo usishagae kwa nini hujaiona hiyo Miami Gardens kwa Inoro ama kwa Kameme ama mahali pengine. Tunatumia Farodhi wa Thayo TV. That is a YouTube channel. Siku hizi mambo inaenda ikibadilika. Ukitaka kufikia watu dunia mzima, unaweza wafikia ukiwa mahali ulipo. Kama sasa hivi vile tuko hapa, tunaonekana dunia mzima vile tulivyo sasa hivi. Hiyo kamera unaona hapo, hata ukifungua simu yako uangalie Farodhi wa Thayo TV, utaiona hapo. Kwa hivyo mwenye yako US, mwenye yako Germany, mwenye yako Qatar, mwenye yako Japan, mwenye yako England, wenye wako Israel, dunia mzima. Na hasa sana wenye wameweza kutumana siku ya leo, wengi wao wako online, wanaangalia ile kitu inafanyika sasa hivi vile tunaongea hapa. Kwa hivyo ujue hata ukiwa umeketi chini hapo, labda mwenzako akiwa badile ingine anakuangalia vizuri sana. Kwa hivyo baada ya kuuza hiyo shamba na kuuzia hawa ambao watu tumeenda nao safari mrefu sana, tuliwaambia ile siku ambao title deed zote zitakuwa tayari, tutaweza kupaga siku ya kuja hapa Miami ndio tuweze kuwa na ceremony moja ya kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tukipeana title deed na tukihakikishia hawa wenzetu ambao wameweza kuinvest hapa ya kwamba ile plot walinunua ni za ukweli na ziko. Maana mnajua Kenya siku hizi iko na mambo mingi. Ukitaja jina plot mahali, kitu ya kwanza mtu anakuangalia wewe ni mkora. Na tumekuwa na historia mrefu sana kwa sana wenye wako huko diaspora. Vile wameweza kuumizwa
wakijaribu kuinvest hapa Kenya. Wengi wao wanatumia watu wao, madugu zao, dada zao, wazazi wao, lakini baadaye wanajipata watu ambao walikuwa wanawatrust sana, saa zingine wanawaumiza. Wanakosa kutimiza vile ambavyo wameweza kusikizana. Lakini tumeweza kuambia vizuri sana, there is still hope. Hata kama uko nje ya Kenya, there is hope. Because mahali umeenda kutafuta. At one day, one time, you still come back home. Lakini wakati wa kukuja, ile kitu ambayo ulinunua ndio itakusaidia wakati huo. Na ndio maana unasikia hawa watu wengi sana wameinvest wakiwa bali na wamewatrust. Siku ya leo muweze kukuja hapa ndio muweze kuhakikishia ya kwamba kama ni ukweli vile tuliwaambia. Maana tuliwaambia mahali tuko nyuma yetu kuna kanisa ya Redeemed. Na baadaye ingine kuna kanisa hapa. Pale kuna ile hospitali. Pale ile hospitali inaonekana pale. Kuna ile hospitali iko hapo. Nyuma yake kuna primary school ya Kaewa. Na kuna secondary school. Nayo town ya Kisauni ndio hiyo iko hapo next. Vile tuko hapa saa hizi. Hii project wenye wameweza kuinvest, I can tell you something. Wakisema wakuja hapa siku ya leo waseme wanaanza kujenga. I think hii estate inaweza kuwa kubwa kushida Ruda. Maana hapa kuna madaktari, kuna mapilot, kuna maengineer, kuna mascientists wako hapa kwa hii project. Kwa hivyo siku yake ikifika, kila kitu itabadilika. Na najua watu wengi wenye tumeongea na wako diaspora wanagojea waone tutaito na macho. Waone tutaito na macho. Waanze process za kujenga. Pale katikati kwa hiyo shamba kuna project iko hapo, iko almost to start. Hata inagojea tu inaitwaje mchungaji? Inagojea inaitwaje? Ukitaka kuanza kujenga inaitwaje hiyo? Yes. Inagojea ground breaking. Ianze kujengwa. Na si shule, ni shule kubwa. Ukisikia kitu imepita milioni 100 na inajengwa kwa hii project hapa, inajengwa hapa si nje, inajengwa hapa tu. Inagojea tu ground breaking, michoro yake zote zimekamilika. Kwa hivyo ujue hata wewe ukiwa investor, unaweza angalia opportunity inaweza kuwa hapa karibu ujue ile kitu unaweza kuja na uweke hapa saa hiyo. Kazi ikianza uanzane na hiyo. Kwa hivyo hiyo ni historia kidogo tu. Mariland ilianza 2019. Tulianza tukiwa wawili. Sasa hivi tunaendelea tuko wengi zaidi. Hawa mnaona hapa ni staff zenye tuko nao kwa ofisi, kuna wengine bado wanakuaga kwa ground. Na tumeweza kuuza, hii ni project ya 20 what? 27. Hii ni project ya 27. Tangu tuanze kuuza 2019. Na tunashukuru Mungu sana sababu kila wakati tunafungua project huwa haikai. Na ikimalizika tu tukimaliza kuuza, mwezi kabla haijaisha, tunakuaga tumejipanga, tunahakikishia watu wote title zao tumezitoa. Kama hii side mahali tuko hapa, hii project nadhani tulianza mwezi wa 7. Tukaanza mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9 hapo katikati. Na tukaanza process ya title. Na sasa hivi vile tunavyoongea hapa, title zilitoka kutoka mwezi wa 11 hapo. Lakini tukapanga siku ya leo. Sababu tumeshika title deed na mkono hivi. Hatutaki kuja kupatia watu story yenye hawaelewi tunawaambia nini. Wacha tushike na mkono ndio siku ya leo tuweze kuwa hapa. Mariland sisi tunatabua Mungu. And that is why every morning ukikuja kwa Mariland, ukiwa adhika ukipitia hapo, ukitaka maombi ya asubuhi, ingia Mariland. Utapata kuna maombi mzuri sana ya asubuhi every day. Tunatabua Mungu na project zetu zote huwa tunatabua Mungu na tunaanzaga na Mungu. Every project lazima tuifanyie dedication before tuanze kuuza. Even as you go plot, hata ukileta pesa gapi, kama haijaombewa, hatuwezi chukua pesa yako. Mpaka to make sure imeombewa na imetakazwa ndio tuanze kuuza. Tukimaliza lazima tuwe na siku ya kurudisha shukrani. Siku kama ya leo. Biblia inasemanga tuwe watu wa kurudisha shukrani wakati wowote. Sio wakati mambo mazuri imefanyika, lakini hata pia mabaya ikifanyika, tunakuwa na wakati wa kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo tumeikobani ni siku ya kuja kuona hizo bacons na broths
kuchukua title deeds na pia kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia tukaweza kuuza hiyo project ikaisha kwa muda mdogo sana, tukijua vizuri sana kuna watu bado wana struggle hata kuuza 1 acre, lakini bado inakuwa na shida. Sio kawaida. Sio kawaida. Na tunajua kuna Mungu ambaye huwa anatusaidia sana. Nataka nipatie hawa wenzangu hapa microphone. Hawa watu wamefikisha miaka. Hakuna mtu hata mmoja tumeajiri akiwa under 18. No. They are over 18. Hawa ni mabibi na husbands wa watu. Kwa hivyo nataka wasalimie, mtu aseme jina yake, aseme anafanya kazi gani kwa Maliland. Alafu tuendelee the next thing. Praise God. Praise God again. God is good and all the time. My name is Tabitha Nyabura. I work in Maliland as an accountant diaspora manager. Our clients who are in Kenya and those who are in diaspora, we love you, we appreciate you, we are grateful for trusting, and we also value for trusting and investing with us. And if you have not invested with us, you are welcome. You are all welcome to attending our event. Thank you. Huyu anaitwa Tabitha. Na watu wenye wako nje ya Kenya na wenye wameinvest na sisi kwa hii project, hata hizo zingine zote, najua kila mtu amepitia kwa mikono yake na wanaweza tabua hata hiyo sauti. Sababu wakati mtu akiwa nje anataka kuhudumiwa, tukimalizana na yeye tunampatiaga kwa Tabitha awe akimmanajia account yake. Akituma pesa anatumiwa receipt, akitaka anything anasaidiwa na Tabitha. Akitaka statement yake anatolewa kama ile unaonaga ya bank. Anajua shilingi yake yote yenye aliweza kutoa from day 1 mpaka siku ya mwisho iko accounted for. Thank you sana Madam Tabitha. Kaa chini. Wacha ongea wasalimie. Praise God. Praise God again. I'm Maris Wajiro. Okay, anafanyaga kazi na Maliland as a deputy marketer. Karibuni sana. Pigeni ya makofi. Anakuaga ametulia hivyo. Sasa bahati yako wakati unataka kununua plot, uanguke mikononi mwake. Upende usipende utanunua hiyo plot. Atakuongelesha tu pole pole tu. Pole pole tu. Ulikuwa unakuja kununua moja unapata umenunua 5. Na hiyo ni mzuri. Hiyo ni good marketing. Tuko na jamaa mwingine hapa. Mkali sana. Mkali sana. Wacha tusikie vile anaogeaga. Yes, habari zenu. Karibuni sana Maliland. Mimi naitwa Obadia Wawero. Mimi ni ground manager. Hii kazi yote mnaona hapa. Tuseme mimi mpitia mikononi mwangu. Mimi nimeifanya ku make sure hizo beacons ziko sawa, fence, barabara na kila kitu kwa ground, na hope mmefurahia sana kwa kuona kila kitu iko sawa. Karibuni sana. Nataka mpige Wawero makofi. Sababu kama sio Wawero tungekuwa na kazi gumu sana sana. Maana mimi pande ile nyingine niko na kazi zangu huko. Wengine wako na kazi zao. Wawero ndiye mtu wa ground. Ku make sure tiga kikuja hapa inafanya kazi vizuri, barabara zinakatwa vizuri, kuna fenziwa vizuri, beacon zinawekwa vizuri, kila kitu. Project zetu zote yeye ndiye huwa anafanya hiyo kazi yote. Na sisi tumuona amefanya kazi mzuri. Si kazi ni mzuri yenye amefanya. Thank you so much Bwana Wawero kwa kazi mzuri. Have a seat. Wenye wamepitia kwa ofisi, wengi wenu mmeweza kukutana na huyu madam hapa. She is among the veterans kwa Maliland. Amekaa sana. Huyu I think hata amefika mahali ya kuwa pensionable. NHIF whatever pesa retire yote. Anafaa kuwa sasa anapatiwa zote sasa. Thank you so much. Praise God. Praise God again. Good. My name is Mary Wamboi. Kazi yangu ni Customer Relations Manager na nafurahi kuona nyinyi wote.
We thank God for this day. We just planned, but Mungu ndiye ameifanya ikue. And our customers who are in diaspora, we thank you so much for trusting in us. And sasa mjisikie mkiwa nyumbani. Your money is safe. And kama kuna kitu, I usually say every time we go to the site visits, kama kuna best investment you can do on earth, ni kuinvest na soil. So mmefanya the right thing, mbarikiwe, and we appreciate you so much. Pigieni Mary makofi. Mary amehudumia watu wengi sana. Na huwa ananifurahisha because she is very consistent. Ukimwambia kitu ati leo sina pesa nitakuja next month tarehe 9, wewe unafikiria iko bali. Lakini tarehe 8 jioni atakupigia simu akukumbushe tulikuwa na kitu tulikuwa tumeongea. Si unakumbuka watu wa insurance vile wanafanyaga? Unaweza mwambia December next year tarehe 6 uone hiyo story imeisha. Tarehe 8 uone simu yake ushindwe kwani imefika. Na inabidi sasa uacha ninunue niache na hii maneno. Thank you so much. God bless you. Tuko na madam mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. My name is Perpetua Chege, and more to that, I'm born again. Christ is Lord in my soul. The Bible says, aliye na mwana ana ushuhuda. I have a testimony that Jesus saves and he sustains. In Maryland, I work as a HR and the chaplain of the company. God bless you. Hiyo maombi yote umesikia nikisema mambo ya asubuhi. Yeye ndiye huwa anatuongoza. Anatusaidia na mambo ya worship, ni kila kitu na maombi. Hata anaweza kukuangalia hivi akwambie I'm the HR lakini sitakuvuta wewe. Wewe unahitaji maombi wewe. Wewe I'm the HR lakini sitakuvuta lakini wewe unahitaji maombi. Na unaona pia mkiomba mambo inakuwa mzuri. Because before ufanye hiyo mambo yote, jua shida ya mtu, kama unajua kuna shida zingine zinataka maombi. Ni shida kidogo tu inahitaji maombi. So yeye akijipika kifua aseme I'm the HR, unaenda tutakuwa na shida sana ya kuvuta na kuajiri, na hutaki namna hiyo. Tunataka hata kama kuna makosa, waacha irekebishwe vizuri, alafu tuendelee vizuri. Thank you so much Madam Tabitha, Madam Perpetua. God is good and all the time. Yes. My name is Margaret Kaingati. I'm a Magiwa Maryland. Wengi wananijua Magiwa Maryland. In Maryland, I'm the head of marketing. Acha niseme, I'm really happy because tukienda kwa shamba site visit actually is one of the easiest. Nimepata watu wana cooperate, I can see happy faces. I'm really happy. Na niwaelezea kitu kidogo. Mimi kama venye dadangu amesema, hakuna kitu mzuri kama kuinvest kwa mchanga. Maybe wengine wametumwa, but naweza kuwaambia hata nyinyi mwenye mmetumwa, tafadhali fanya juhudi upate mahali yako. God bless you, and at Maryland we always say it's always affordable with us. God bless you. Simama hapa. Pigia makofi. Huyu nampenda sababu ya kitu kimoja, kujiamini. Kama kuna mtu roho juu kujiamini, ni huyu madamu unaona hapa. Bora tu upate nafasi uingie kwake. Wewe ujue plot umeipata. Atakupeleka mosmos. Na uzuri ingine nampendea. Project mingi zenye tunaanzanga lazima akuwe na plot kwa hiyo project. Yaani kujiamini, na kujijaza. Na ni vizuri sana. Ndio hata yeye wakati anauzia watu wengine, si unauza kitu hata wewe umeown. Ndio hiyo kitu inaingia ndani yako kabisa. Thank you so much kwa kujiamini namna hiyo. Na uendelee namna hiyo. Thank you. Na pia tukiendelea, watu wa chakula, tafadhali tuko na njaa. Watu wa chakula tafadhali tuko na njaa. Mtushughulikie tafadhali. Maana njaa ikishaingia, watu wataanza kukuja sura. Hatutaelewana, tuanza kuongea na new tongues. Unajua ukiwa na njaa unakuwa na makasiriko bila sababu. Ukiwa na njaa makasiriko bila sababu, ukiangalia mwenzako unaona kama yeye ndiye alikula chakula yako. Na chakula bado iko pale. Hata haijaanza. Kwa hivyo watu wa chakula tusaidiane tafadhali, tuharakishe kidogo. Tuko na mwingine hapa, the youngest mother. Ni youngest. Because huyu hata ametoka maternity leave. Ndio attend event ya leo. Aliitwa kutoka jana. Kuja. Kuna event kesho. Ni mahali tunasemaga ikibidi uitwe.
lazima ujitokezee. Hapo ndio amefika, na karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I'm Evelyn Miricho. I'm the assistant diaspora accounts. Mfilm kwa nyumbani, hapa kila kitu mtapata. Asanteni. Asante sana. Tuna jamaa mwingine hapa, msiogope sura. Mnajua mnaweza shindwa kwani mali ndio wanaandikaga mpaka polisi. Msiogope sura. Anakuaga hivyo na ni roho safi. Ako sawa? Pande hii kuna watu wamesema uko sawa. Kabisa. Haya. God is good all the time. Kwa majina naitwa Kimani. Ama ground manager. Tunasaidia na Waweru. Hizi fence ndio tunafanya hiyo kazi ya fence na mambo ya beacons. Asanteni. Yes, asante sana bwana Kimani. Hii kazi inakuwaga mingi. Saa zingine tu huwa tunawagawanyisha. Wewe enda pande hii, wewe enda pande hii. Kama sasa hivi wakati tumemaliza kuuza hii, tuko na project pale huko pande ya Nanyuki. Inaitwa Texas City Nanyuki. Hiyo ni project tumefungua kama 3 weeks ago. Na ni project ya 20 acres. Na imefensiwa vizuri, imefanywa vizuri, iko smart. Na tulifungua 3 weeks ago. And I can assure you, kabla tuende Christmas, hakuna plot itakuwa imebaki huko. Na ni ya 20 acres. Zimenunuliwa, zimebaki kama quarter. Na tunaziuza na bei ya 385 per plot. Na zimeenda. Wenye mnajua Nanyuki mnajua ile kitu nasema, si ndio? Korea map yale liore ile. Wazungu walienda kucheza huko kidogo akapata imepotea. Ikafika hapo mwisho. Kwa hivyo bado tunaendelea na hiyo project zingine, wanasaidiana huko. Then I want to introduce this man mwenye amesimama hapa. Because mimi wakati siko Maryland, yeye ndiye ako Maryland. Maana saa zingine mimi naweza kuwa niko huko kwa ground nikifanya vitu zingine. Wacha mwenyewe ajitambulishe. Praise God. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Muge Joseph. Kana Muge wa Maryland. I'm born again and I love Christ as my personal savior. Mimi ni operation and logistic manager. Hapa Maryland, wengine wenyu tumepatana nao. Tanaona wengine tulikuwa pale nao Malindi wanafurahia. Feel welcome hapa Maryland and be so much blessed. Thank you. Thank you so much Bwana Muge. Bwana Muge pia vile umesikia akisema yeye wakati mimi siko ndiye anasimamia kila kitu. Kama hii event vile unaiona mpaka siku ya leo, ameweza kupanga kusaidiana na hawa watu wengine wote. Akiwa mkubwa wao akiwaelekeza tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Amehakikisha hizi tenti zimeletwa mapema, viti, mambo ya live streaming, mambo ya chakula, mambo ya transport, amehakikisha kila kitu iko sawa. Because kama jana ingekuwa ni mimi nilikuwa nategemewa, ingekuwa kazi gumu sana. Maana jana tulikuwa pande ya Nanyuki na tuliweza kufika hapa Nairobi saa 6 usiku. Lakini wakati tuko huko kila kitu ilikuwa inapangwa na inaendelea vizuri. Asanteni sana. Mimi naitwa MC. Usitaki kujua jina ya MC. MC wanakuwa hivyo MC. MC hivyo MC. Na naona tunaendelea vizuri. Naona watu wanaanza kukuja sura. Hai, wewe bwana utuambie jina yako. Haya, mimi naitwa Maina wa Maryland. I'm the director of Maryland Routers Limited. Haya, wachana hizo. Tuendelee na hiyo program nyingine. Sijui kuanzia hapa tuende wapi because naona bado watu wa chakula iko tayari. Iko tayari? Sijui watu wangu mnataka aje tukule kwanza alafu tuendelee ama tufanye namna gani? Tukule? Haya. Watu wakuje sasa. Wakuje. Mchungaji. Tulikuwa tumeombea chakula. Lakini haiko imefika. Farodhi amesema haiko imefika. Kwa hivyo wacha tuombe tena, si ndio? Kwa hivyo ikiombea wachani kwanza tukule ndio tuweze kuelewana vizuri.
Wacheni tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako, fadhili zako na ukuu wa jina lako. Chakula ambacho tulikuwa tumengojea kimefika Bwana. Tunakitakasisha mbele zako Bwana. We decree, my Father, as we partake it, O Lord, receive the honor and the glory. Remember those who don't have, my Father, and provide for them. In Jesus' name, Father, do we pray and believe. Amen. Kwa hivyo sasa watu wanaweza enda pale waanze kukula. Bwana DJ utatupatia music, alafu tutatumia minimum time possible ndio tuendelee na hiyo programu nyingine. Tulikuwa tukula kwanza, lakini sasa tutakula katikati sasa ndio tuendelee. Sawa sawa? Haya. Kwa chakula sasa. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Kĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai.
ĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Aya matoire baba manyalire
maithori magaitĩka ona tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ na mabataro make ũkawĩgocithĩrie ũndũ-inĩ ũyũ ngoro ya iria ikarika kuinaina ona kuire maine othigithe nikiera o endere amodhiro gatherera takebo mwana wa mutumia agakoro hai taigora imato makerona maitho makero mumenye kurerwa tewe thayo na muthiro niukinyete turerwa tewe thayo na gutire na thayo muthiro niukinyete thina mwitio wayo riu ukiri hai tondu nguona mberera ni miathamirie kanua vinijirigorire eanorota nyumba thiganirie ni mwene itari na murango taigora imato makero na maitho makero mumenye
muthiro ni ukinyete. Kaine hakero nerwo rorogitema marorinde twanete twetereire mugambo gaturume arogame akinya Isiraeli muthamaki mainainio ona mainya mawo taigora imato makerona maitho makero mumenye kurerwo tegwe thayo na muthiro ni ukinyete turerwo tegwe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete. Thikiriria ireu inyue mato mangi nini ona inyue mukomete arahuka inarua tondo Jesu we mwene akirie guikoroka na ruhio rwa magetha riu mwirirei taigora imato makerona maitho makero mumenye kurerwo tegwe thayo na muthiro ni ukinyete turerwo tegwe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete taigora imato makerona maitho makero mumenye kurerwo tegwe thayo na muthiro ni ukinyete turerwo tegwe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete. Mithenya ya gukene kunderete muno na mamatuko makogire kama karaiha ona makaigiha muno ta muthaka wa iria mageturia ngoro cia andũ akuona mũcayo o nginya tukeyũragia Ngai arĩ kwega ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe tu Ngai karĩa tũrĩririkanaga tũgakena twakaririkana tũkekĩra hinya tũngĩririkana kaũndũ kau no tũkwĩhoke ĩno tũranĩirie Daudi arĩ gĩthaka-inĩ agĩteithũra ng'ondu kuma kũrĩ mĩrũthi na rĩrĩa acemanirie na Goliathũ eyũmagĩrĩria mũno no tũranio ũcio akĩgĩa mwĩhoko atĩ nĩegũtooria Goliathũ ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe tu Ngai karĩa tũrĩririkanaga tũgakena twakaririkana tũkekĩra hinya tũngĩririkana kaũndũ kau no tũkwĩhoke. Ũkwĩhoka Ngai gũtirĩ gwatuĩka gwa tũhũ ĩndĩ mĩthingi yothe rĩrĩa ĩngĩnyanyio tondũ rĩu nguona nĩ anyanyũtio mũno Ngai mũndũ ũcio ũkwĩhokete we akĩrora nakũ o tiga hithirwo nĩ mathagu maku ndahoya wĩkĩre andũ aya
kaondo au kaondo kamwe tugai kara tore lirikanaga tugakena twakaririkana tukengera inya tukeririkana kaondo kauna tukoyoke kuhera nĩ tũherete mbere yaku ndũgatũrĩie mũigana wa maũndũ maitũ tondũ thikũ itũ ndũkĩrũgama Ngai ũngĩtwetha naguo andũ ũngĩgatuona tha ciaku no citũraga igũrũ ritũ nahoya wĩkĩre andũ ayaku kaũndũ kaũndũ kamwe tũngai Tungelirikana kaondo kauna tukoyoke Toka. Nenda kabisa. Sasa umetubai. Toka Biblia yako. Ngũkũhena ngerekano ya mũndũ wetagwo Esaũ maandĩko matwĩraga wega ndonire kĩrathimo gĩthe makĩria nĩwe warumirwo akĩrwe gũtũre ngombo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kanoga o werũhiũ werũĩrĩre ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria maandĩko nĩmo matwĩraga ithe nĩwe wamũtarire akĩmwĩra rĩrĩa akanoga gũtuĩka ngombo ya Jakubu akanoga gũkirĩrĩria wathagwo nĩ mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩyo no rĩakoya rũhiũ erũĩrĩre na hotane ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũndũ tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria nawe kĩ ũtuĩria waku harĩ ciana ici cia Isaka nũũ watuĩkire ngombo nũũ warathimirwo mũno nĩũkuona Jakubu nĩorire agĩthiĩ gũtuĩka ngombo Esaũ nake agĩtherema na atĩ nĩwe warĩ mũrume ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũndũ tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria ũkombo ũrĩa mũingĩ twenaguo nĩ maciaro magwĩtigĩra na kũheaga ngoro itũmi iria igũtũragia thutha no ngwĩra rĩrĩa we ũkanoga nĩũgetĩkĩra kwĩihoria hĩndĩ ĩyo we nĩũketĩkia ũrorane na mũtũrĩre
Uguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩ ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota ũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria Uguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩ ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota ũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria S2 Empire Records. S2 Empire Records. Thiũrũrũkĩirio nĩ irangi arĩ mũnetawe ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmũro nginya kĩngĩ ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrĩrwo tũrĩ Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũriga ndwathe harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ nocio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai nake mũndũ wakwa onage wega nake mũndũ wakwa onage wega ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrĩrwo tũrĩ Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũriga ndwathe harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ mũrutwo Petero kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nĩerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩragwo nĩ mũhianaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩ ngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩ ngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrĩrwo tũrĩ Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũriga ndwathe harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ harĩ niũĩ Ngai na nĩ ngũĩ nĩaingĩmena ũira ũrĩa ũngĩka
urona wethore rathie na gwiciria ni kurenda gota kugebia gutata hanini tugwika undu wa naihenya muno tugerie guthara mathaa nigetha mbura ĩngĩkorwo nĩ ĩgũka ĩkore tũkĩrĩkĩrĩria tondũ mbura nĩ kĩrathimo na tũtigũkiuga ndĩkaure. O tũgĩthiaga na mbere na kũrĩa nĩ ngwenda kũ-introduce mũthuri ũmwe haha mũrata wakwa nigetha kumania na hau atũtware maũndũ-inĩ 1 2 3 no climax ya igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũheana title deed. Koguo na twarĩkia maũndũ mothe arĩa mũrĩtwo mwoe title deed, twĩna record cianyu, twĩna marĩtwa manyu, twĩna title deed cianyu, nĩ tũkũmũnengera. Koguo we wakorwo ndũgũkuona yaku hihi ũmenye ithe tũmeneanĩte nĩ thiĩte kana hihi mwene nyaroka kũmĩoya. Ndĩmwĩrire tũrutaga wĩra na Barũthi wa Thayũ TV na it's a YouTube channel na Barũthi mwenyewe egũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ igongona rĩtingĩkĩkire atarĩ kuo na platform ĩrĩa tũhũthagĩra ya gũkinyĩra andũ aya nĩ ĩrĩa akoragwo atũhete. Koguo nĩ ngwenda tũwerũka Barũthi wa Thayũ o tũgĩthiaga na mbere na kũrĩa na andũ a irio magũthi makĩeheragia thani oro kahora nigetha tũhote gũthara mathaa tumĩre tene. Koguo Barũthi nĩ ngwenda gũkĩogeithia andũ aya. Hũrai Barũthi rũhĩ 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Karibu sana. Thank you. Nĩ mahũrĩra tũrũhĩ tũnini ũguo na inyuĩ nĩguo mũkahũrĩrwo. Mwana ũyũ na matirakĩhũra kĩndũ na kaba inyuĩ. Mwana ũyũ makirĩtie ũũ. Marigu ũcio nũ. So Bwana asifiwe. Mũrĩega. Niĩ ndetwo haha njĩtagwo Barũthi wa Thayũ. Kũrĩ manjũĩ radio-inĩ Kĩgoco FM, kũrĩ manjũĩ na Facebook, kũrĩ manjũĩ na YouTube Barũthi wa Thayũ, kũrĩ manjũĩ na TikTok. Koguo o ũrĩa ũnjũĩ nĩguo ũgũikara ũnjũĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No arĩa ingĩ tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa matũmĩtwo gũkũ nĩ andũ ao tũcemanĩirie kũrĩa YouTube tondũ nĩkuo tũrutagĩra biacara. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, gũka kũgĩra document ĩyo ĩgwĩtwo title deed and of course tũgĩcera gũkũ site-inĩ. Na maybe before hihi heanĩte kaũndũ nguga nĩngomba gũkaribisha mũgeni twĩ nake, nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo mũno makĩria, ambe oke na rĩtaroni wona ndarĩkia kwaria nĩ ngũcoka karibishe Pastor Garuya, nake ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mamũĩ, nowe tũhũthagĩra thĩinĩ wa anoint mĩgũnda itũ yothe, na koguo evangelist karibu sana nĩgetha wambe ũgeithie andũ tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you so much. Asante sana Bwana Barũthi. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũhunjĩria andũ ahũnu kana kũmera ona magĩa ameni marĩ ahũnu. No ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega tondũ nĩ gũkindĩra. Mwathani akumio mũno. Njĩtagwo Samuel Njũgũna wa Kariũki na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani na nĩ ndĩmũgocaga nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũkorwo ndĩ mwana wake na akajehokera ũtungata ndungata na kanitha wa PCA na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Project ĩno mwathani aheanĩte gũkorwo twĩ atĩ we wĩ mũgai thĩinĩ wa project ĩno na gũkorwo wĩiguithanĩtie. Njiguire Bwana Peter akiuga atĩ project ciothe gũtirĩ project ciake ciambagĩrĩria oro ũguo, ciambagĩrĩria na mahoya, na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũke tũ witness atĩ process ĩno nĩ tũmĩthiĩte through, andũ maheo title tondũ Maliland nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Mwathani amũrathime na gũcagũra kũigithia na Maliland ũcagũrĩte harĩa hagĩrĩire. Bwana abariki sana. Thank you so much. Rĩu rĩ karũgano gakwa nĩ kahũthũ mũno na nĩ kanini tondũ ũrĩa ndaingĩrire Maliland ngoragwo ndĩ brand ambassador wa Maliland Realtors Limited na Mr. Maina twamenyanĩte tũrĩ o radio-inĩ na ndatiga wĩra radio-inĩ onake ndetĩkire ndatiga wĩra tondũ hĩndĩ ndeka mention ciake kũrĩa nĩ akĩnjĩraga geria kuongera rĩu koguo rĩrĩa ndamũria ndatiga wĩra akĩũria rĩu rĩ okay watiga wĩra nĩkĩ, no ngĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai na mũndũ ũtarĩ kĩroho-inĩ mũno rĩ tondũ nĩ ndahĩngĩkire ndahĩngirie andũ aingĩ mũno ngĩmera grace yakwa nĩ yathira ya radio-inĩ, nĩ marigirwo grace kethiraga na ngwĩciria harĩ andũ nginya ũmũthĩ matarĩ metĩkia atĩ ndiramarehera kĩndũ gĩetagwo worship power testimony Monday, no rĩrĩa niĩ grace ĩngĩthira nding'ang'anaga na nĩ hotaga gũ step ikinya rĩu rĩngĩ
na rä andå imire radio-inä ngä kä yå ka tå kä arangia nake ritaron tå gä ciria no tå rutithanie biacara hamwe na ndiendetie mä gå nda online tondå akorwo he kä barå gä korwo gä kä ritå nä kå iguithia må ndå å rakuona na ndakå agå re kä ndå atarona wanyita å horo å cio na kå hota gå cokanä rä ria andå acio thä tondå niä må no må no njä tä two mwena-inä wa charity kana mwena wa gå teithia guo niä kole yakwa ya gå teithia no yatå mire grace ya wä ra å thire tondå ngai angĩenda wä ra å cio å rarutwo tigane naguo nä å gå tigana naguo na niä kwanja nä angereirie mathä na maingä må no nä getha ndige wä ra wakwa ndä rarä hwo ndute wake itoä ikarä hwo rä ndikanä rå iguo nguo na ndärakä mbindie ndä å tige no nä amenyaga kä rä a ngarä aga tigana ithuä twä tangaga rä nä akoragwo akä menya kå rä a tå rathiä so tå kä ambä rä ria thabarä hå thå må no makä rä na må thuri å yå na må thuri å yå ngä mwä ra å ndå å mwe andå arä a ndarutaga charity nao kana arä a maheaga mbeca namba nene ĩkoragwo diaspora andå acio nä manjä tä kä tie ndingä hota gå tarä ria kä rä gä atå mire manjä tä kie tondå tå thirä tuonana nao 95% ya andå arä a magå rä te mä gå nda naniä matirä manyona manjå ä kå nyonera mitandao-inä mandå magä ra mbeca ciao he må ndå wandå mä ire 1.2 million and surprisingly må thuri wake arä gå kå Kenya no agä choose kå ndå mä ra må thuri agä kä rwo akagä re title rä u ndiamenyire å rä a gwathire hau no rä u rä trust ngwä ciria nä kä ndå gä koragwo gä kä ritå må no makä ria na rä rä a ndamenyire andå arä a å rä a manjihokete rä u ngä menya ngå thiä kwä må thuri å yå tondå nä twambä tie kå menyana nake twamenyanire ndä må rwaru kaå ndå-inä karä karitå akä ingä rä ra no rä u ngä må he warning ĩmwe one andå aya nä manjä tä kä tie na ndiå nä kä so rä u akorwo nä å ramenya ndå kwä hokeka rå gendo-inä rå rå ndikwenda å nditå hä rie maå ndå makwa na akä njä ra rä u rä nä tå waine ta arata no nä ngwenda tå rutithanie kä biacara nake nä acua githä bata wao ti title deed ngä mwä ra ä akä njä ra rä u reke wone gå tirä handå gå tondå gå tirä kä ndå kä ruta må rata waku akå hä ngä cä te na platform ici tå koragwo nä njega njuru platform ä yo å ngä mä thå kia no å thå kä rie online na no å mä agä rä rie o kå u koguo ä ngä thå ka kå u nä ta må ndå å rä a wendagia handå thoko å ngä thiä å thå kie handå hau wendagä ria rä ndå kenderia rä ngä koguo niä platform yakwa nä YouTube na Facebook koguo hangä thå ka nä kuga ona ndikenderia må ndå å ngä nä guo å kä rä kanä ra nake niä å nä acue atä andå ndå kamahä tä ria ndå kamacerithä ria taito na ndå kaga kå mahe taito tondå rä rä a å kaga kå mahe ndä merä te nä å kå mahe hau noho wä ra wakwa å gathirä ra na tå kä ambä rä ria thabarä nake until today project ire turoimire itagwo Beura kuria Malindi ndigwiciria tiga project iyo turoimire tugithie na nyuki gutire handu hangi atarutite title deed kuma ria twambiriirie wira nake no njuge ni ahuthirie wira wakwa na ngwicirio nake ni akenaga tuna niona ndi mutwe mwega tondu kiria ndihaga ni no makiria ni title icio heanaga ni he undu mwe njugaga Ngai ni anyimire tama ya no nä ndoimirwo tama tondå ona tarä u tå rä o haha no ngå tå magä rwo mbeca na no menya rä u mbeca tiga må ndå anä rä ire nä aratå mä rwo må tingä menye tiguo rä koguo andå acio maratå ma rä matå maga tå nä ndä cikinyagia korwo ndikinyagia ndingä tå magä rwo nawe nä må ira before mambä rä irie gå tå ma akaunti-inä ya kambuni namba nene yageraga kå rä niä so rä u mathiä te makä hokaga kahora makä ingä ragia Mr. Maina such that no nyendie kå ndå kå ngä macoke mahå rä re Mr. Maina mamå tå mä re mbia mamwire ti ciaku nä tå gå ciagä nä gwaku tå ragå ra koguo ndäreciria nä ahotete kå win andå a diaspora nginya kä wango gä a gå kinya atä nä tå kå heo kä heo kä a diaspora kä a most efficient and reliable company in diaspora koguo no ndä må cokerie ngatho one må ndå wothe wä ngoro ya kå heana ndarä ta maya mbia nä guo kana tiguo må thuri nä ngoro ya kå heana må no makä na koguo ngwiciria kä u no kä o kä ndå kä mwe gä tå mä te tå hotane må no na akaga kå hä tä ria andå akwa arĩa tũngiuga diaspora and of course nginya arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya koguo no njokerie kambuni ĩno ya Mariland ngatho na anytime ona wĩ gũkũ nawe ũtũmirwo ũngĩgeciria kũigithia ndũkanakire ũguo wagetorwo atĩ taito yaku ndĩkuma mũthenya ona ũmwe tondũ nĩ hinya ũgũre mũgũnda gũkũ wage title deed. Number 2 kuma rĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra nao nĩ tũtwaranangĩte gathabarĩ kaigana ũna na ngahota kũmenya atĩ kũran kambuni ya mũgũnda ti raithi ona hanini nĩ tondũ ũrandiri na andũ matakũĩ ũkĩmenderia we nĩgetha makũmenye koguo no njuge ĩno nĩ ĩmwe ya kambuni iria mũkenya agwo nĩ kũigithia tarĩ na wasiwasi ona hanini na koguo nĩkĩo gĩtũmĩte tũhote gũtwarana thabarĩ and until today ngacokeria Ngai ngatho katũingĩra gũkũ tũrĩ Miami ĩno rĩ Pastor Garoia haha
ndireciria ni umwe wa beneficiary aria nene na mena mugunda munene guku thiini wa Miami, na no ngumakie tondu tiwe ogurite ni mundu akagura akoiga buroti ino ni 250 ndamihe Pastor Garuya tuneraka children's home guku. Ndeciria na buroti makiria ma 16 guku na ndeciria handu hari uguo, na haria niho harako children's home gwiciria ria nene muno makiria thiini wa area no yothe retwo Beura Rescue Center. Beura Rescue Center ni tungimiambiriirie, no magongona macio marari meri hena riri na ria ground breaking. So turona twambe turikanie na riri tucoke twambiririe ground breaking, tondu tweka ground breaking gutiri handu turahumuka. Na ndirona yo opportunity ya mwanya muno kuri mundu wothe wi haha. Mwaka uria turaka haria tu wa milioni 2 kana 5 kana 10. Na koguo ri hihi no wikangie maithorore kana kwina hardware hakuhi guku, no wikangie maithorore kiria giothe gigubatarania kuria cuma na ki, na uko hihi ona wina kirori giaku urona no giukeirie no gikuage indo icio, tondu iyo ni business opportunity. Number 2, iyo yako hauri, iyo yakwira atia kundu guku tiri no wambiriria kwambata, and that tells you no uke ona wambiririe gwaka kindu giaku hau kando. Of course ni children's home na kiri na maundu maingi muno tondu iri na nginya rehabilitation center. Then andu acio ni mariria na makanyua, koguo ni megubatara services nyingi muno makiria. We mwenye no uke wake na wambiririe kuheana services icio ku oku thiini, koguo kwina opportunity na to iyo irakwo kwina andu ingi muno mena meciria tofauti tondu tutungithanitie andu athi ngima o mundu na meciria make. Riu koguo iyo ni opportunity mundu angioya o thaa ici amenye atiriri nyamu erabiari no urie Pastor Gary nyamu erabiari hena andu amwanyu ni njoyo na mangibatara na gukiheo wira wa caregiving oku thiini. So ndirona opportunity nyingi na waigua ni buroti makiria ma 16. Uguo ni kuga structure ira ko hone structure na muno ina ginya kiharo to ni kundu gukiri na ciana. Riu koguo ni no nyende mundu ikie maithone business opportunity ria gukorwo guku Miami, na rimwe na rimwe twanathie kundu ugakora mundu aguikaria thia gakuhe meciria morerende gwika na mugunda wake, hakiri cia kuiga cenjia ukambia kuona mall itariho no ni uramiona meciria ni kuringana na muracia. So mundu ni ari meciria make na uria angienda gwika na mugunda wake. Ndikwenda kwaria muno makiria, no hindi ciothe uraigithia na Maliland kana hindi ciothe ureciria kuigithia tituhu kuigithia na Maliland, ndukana kire weciria te ndukona taito kwa Maliland. Na ndari uguo tondu he project turahiguria kuria na nyuki tureta Texas City ona yo niguthire rathira, no nyende ukorwo ri beneficiary wa project iyo turamendia 395 and of course uka hold na 70 within 3 months ikorwo erikite. He andu mature tariria turuga turendia cash in 3 months, he andu marigagwo atiriri makoiga cash in 2 months, cash in 1 month, kaita ito ciao marutaga ku. Agai ndemwire uhoro wigie taito tiga ni andu menda kurituhi uhoro wigie process ya taito ni undu wa tamaa ya besha. Muthuri oni ne nyonaga ba kugaya kigina gia kwamba go process taito because it is possible, na tu nera menya andu anera mafatara ginya muthenya wa ruciuri we akamba kuima akamba kuruta taito nigetha andu mahe. Kuguo gutiri ati uruti wa taito koragwo uri muritu na ndukana henio onokorwo he yaku ikarite mwaka mugima ndukamake, no umenye ti kurebaga iregete kuma ni mundu wagite kumiruta. Wanyita horo cio ti kurega iregete kuma ni mundu wagite gutuitwa ria gwika atia ria kumiruta. Koguo gutire thito tecito imaga riu kiria gitumaga tuge taito citu turaciheana na ika tukahenda ihinda inini muno ria kuriha ni tondu tuko tukimenya taito cie tayari na process cio ni huthu muno makiria. So thank you so much, God bless you. Farodhi wa Thayo TV crew ino yothe rona ni itu ithuĩ twendagiria migunda itu online, na rimwe na rimwe ni turemagwo hi ni kwenderia nduthe tondu tutingienda mundu umwe oke athukirio ri ungi. Tariu twake Maliland tucoke turehe mundu ungi ambie kuhenia andu amuhengesha ahengeshe tuthire ithuothe etiguo. Koguo twitekire kuigithia gukwa Maliland na ndukana kometoro kana wage toro ni undu wa gwiciria ati ndukaheo title deed. So thank you so much and God bless you. Kegaribishe Pastor Garuya nigetha nake ndimuhe ndagika 30 turikiririe ni njukuri maricoka na ndege kuria Mombatha. I understand kwina andu Mombatha guku riu koguo Pastor Garuya karibu sana na no muhurire ruhe giuka. Nejo ni ahunjagia mathaa meri matatu ngumuhe ndagika 30 peke yake nigetha toima hau tukuingira igongona-ini ria kuheana title. Na ni ndi na bara nyingi muno, koguo wona kamera ya gukuhiriria please kuri andu marenda kumuona mothio riu teru he unjirire my mom no nginya onwo thiu kwa jugire no nginya riu please tu ndihota kumenya mamu wa mundu ucio ni uriku
mawona kamera hakuhi mirore tu akuona nĩ iganĩra sawa sawa no nĩ njũgũkĩrĩ megũkĩrepresent andũ arĩa marĩ kũrĩa. God bless you so much. Karibu sana pastor. God bless you so much. Ona baba Florence no ndona nĩ hĩndĩ aracoka nĩ akumĩte kidogo. Hivi ucio ngĩmwĩra tia kũnjikarĩra sura ya kazi. Mwambie please. Sasa unaniboekea na sijikujui ni leo tumekutana na wewe. Mugeithie high five. Geithie ucio ngĩ. Ele utote laganeke komwaleria kaigema nitolekane tondu niguo endaga. Geithia mundu hau amekasirikiana nona marakaranĩire. Geithia ucio ngĩ. Ero cio wenyitanĩirie no ngũgũtherũhe ũkĩre. Siwaambie huyo mwingine naweza kukuchapa kofi wa muke na kwa maana tuko kanisani hauwezi ukajibu. Amen. Nawapenda sana katika Kristo Bwana. Si usalimia yaliye karibu nawe kwa niaba yangu. Mimi sitawahubiria muda mrefu. Natumia 30 minutes. Nimeona baba ya Florence amerudi. Nimeona yule alikuwa ametumwa na Freshia ako hapa. Nimeona mwingine ametumwa na watu wengi. So please ulize huyo mwingine wewe umetumwa na nani? Niulizie wewe umetumwa na nani? Alafu muulize yako utapata lini? Unajua kuna kakitu kalikuwa kwa gazeti kalikuwa kanasemekana utahama lini? Bwana apokee sifa. Jitagwo Pastor Garoia na Jesu ni mwathani ndi kumuiga ni ndamenya ndaire kesha turomire na nyuki ndoka ndara kesha ni kirona nginya ndie ndirenjo ndacoka ndoka guku na ndariki guku no ndirithi guku na riki hwaini na rucio ndi na ibada ithatu kugo ndi na ciugo nyingi cia kwaria tondu mundu rume aragiriire kwaria ciugo ngiri mwana magana maya matano na ndenda kwaria ohoro wa guciara kioneki. Mwathani ngai agoco. Ndenda kwaria ohoro wa guciara kioneki na ngerio ndo wa guciara kioneki. Okay, Farothi ni aragia maundu maingi ma mugunda uyu ui na nima Tabitha aliniambia ni plot 18 ngwĩcia no ni ndĩna plot 18 gũkũ angĩmena 2 3 4 5 na nĩ ngũtĩa Ngai tondũ harĩa he estate ĩngĩ ĩrakwo haha mahuti-inĩ ma he estate ĩrakwo haha thutha he estate ĩngĩ ĩrakwo na koguo gũkũ ndĩrenda gũgwĩta mũciĩ no ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũciara kĩoneki na ngĩaria ũhoro wa gũciara kĩoneki nĩ njũĩ kũrĩ andũ magũtaũkwo na mamenye na kĩoneki nĩ ta mũtumia na nda na mutumia akioha nda ni ahithaga nda yake ona mũhiku. Mwathani ngai agoco. Ndameithaga ni tondu ndarenda gwĩtĩkia ti mũhiku ni amenyaga thũ cia kĩoneki nĩ nyingĩ mũno. Bwana apokee sifa. Na andũ arĩa makoragwo marĩ thũ cia kĩoneki ti andũ arĩa matakũĩ ni andũ arĩa makũĩ ni andũ arĩa mũrĩanagĩra nao andũ arĩa mũnyuanagĩra nao na mũgaikarania nao acio nĩo mahukagia kĩoneki gĩaku. Mwathani ngai agoco. No muthi ngiaria ũhoro wa gũciara kĩoneki nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ na kĩoneki gĩa kũhika nĩ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ na kĩoneki gĩa kũgĩa na mĩciĩ yao nĩ kũrĩ andũ marĩ na kĩoneki gĩa kũgĩa na mĩgũnda mathĩna wao nĩ harĩa maumĩrĩire. Njũrĩria ũcio ũngĩ waumĩrĩire ha ũkĩmenya. Mwathani ngai agoco. Haba gũkũ kũrĩ na athuri tũthiaga na Farothi handũ muthuri ũngĩ mũrata witũ agatwĩra anake anjĩtaga mwanake no ndĩ mũthuri ndĩ ciana nyingĩ ndĩ ciana 800 na ndĩ na ũkũrũ wa mĩaka nĩ harĩa wa Garoia atanoka na Farothi ũndirikania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka. Bwana apokee sifa. Nĩ ndiganagĩrwo nĩwe maita maingĩ no nĩ harĩa atakoragwo gũkũ akoragwo Ukraine. Bwana apokee sifa sana. Bwana apokee sifa sana. Na so nĩ mũjeshi rĩu na bara ndĩrĩ rathira koguo no mũgũcokerio ciũria ciothe haha nĩ Farothi. Na kĩrĩa kĩo nĩ ũmenye gũciara kĩoneki nĩ gacĩra na nĩ process na nĩkĩo ndĩrenda gũkũbundithia maũndũ mana ndagĩka ici 30 ndaheo ũrĩa ũngĩhota kũgĩa kĩoneki gĩaku no hote gũciara kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani ngai agoco. Wĩra wa borithi ndanaruta matukũ marĩa mothe ndarutire mĩaka 12 na ngĩruta mĩaka ĩyo yothe nĩ njũĩ bata wa mũthamaki ũrĩa ũcagũragwo ndakoragwo na kĩndũ kĩnene endaga gũtiga legacy thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na Biblia yugaga mũciari mwega nĩ ũrĩa ũtigagĩra kĩ ti ciana. Biblia yugaga tũcũ
tucukuru ti ciana muciari mwega ni uria tigagira tucukuru magai na hande ndenda gukwira muthamaki wothe kiria endaga ni gutiga makinya makaririkanika mwakinya mwarora SGR mwarora kiria kingi he mundu muririkanaga mwanaka wa ngina bona mboke sifa na kugo ngeria horo wa kioneki thiini wa Jeremia 1 kurutia mwari wa 4 Biblia ikauga ino ndio ndumiriri kwi Jeremia utanaciarwo nda mamu wanyu ni ndakui no utanoka thi ino ni ndagucagurite ira ucio ungi nduri gukumia me by mistake onoko ukire kuona plot yene it is not by mistake ilikuwa katika ratiba ukicererwo mathani ira ucio ungi ni gucererwo wacereirwo mwire next time tukona yaku no mwire ni kuri na kuria na nyuki eharirie bona bokesi ugugitura wonaga plot ciene kana kuona ngari ciene kai kuri andu metaga ngai ari angi makamwita guka no he is still our father ngai wa uhuru niwe ngai waku ngai wa ruto niwe ngai waku mwathani ngai agocwo na ande kuga no nginya njiare kioneki giakwa thiini wa ritwa ria Jesu mugikuyu akiuga ireragirwo rukuini ikaya gwika atia kuigana mwathani ngai agocwo ungiuka na ngari tere no withwe kana wibe maguru no roka na ngari cia matatu niki ira ucio ungi ndukanoke na matatu hindi iyo ingi ugoka wikuite tondu ni kuri ngai matu-ini mwathani ngai agocwo ira ucio ungi ni kuri ngai matu-ini na gutire ngai wa muguga no mai mahiu ithuothe tutungatagira ngai na tumbire na muhiano wake na akiuga before I formed you I knew you ira ucio ungi ona itanoka guku ngai ni ajui ona ndoka kuona broti ya mwana wakwa kana my sister kana murata the next time mwaka wa 2023 will be my year gucera kioneki kia gigi yakwa thiini wa ritwa ria Jesu ira ucio ungi the Bible says mwena na githungu the Bible says in the book of Job chapter 22 from verse 28 you shall decree a thing and that thing shall come to pass mwire ucio ungi ukauga undu na guondo ucio kinyanire thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania mirema gutiramakania mekuru gutiramakania irumika na maundu no ndoka gukwariria toria ngai aturaga muoyo next year no nginya guciareke Samueli thiini wa ritwa ria Jesu no nginya guciareke kirathimo giaku nduguturira irathimo cia andu angi no nginya uciare kirathimo kiria giaku thiini wa ritwa ria Jesu ona koro opposition ya ritwa ngai arerire Habakuku andika kioneki giaku na namba nene mwathani ngai agocwo wawerwo iku bwana boke anga ni orire mwanake ucio ndimwendete na nilionia na aranora kambuni iyo ni njega bwana boke sifa sana hallelujah you know kwe undu ngoma hothagira mundu ukemena no kenyarara mwire ucio ungi nduri candidate ya kwimena na kwenyarara onoko miaka ni thiete muno mwire delay is not a denial thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ngai agocwo delay is not a denial ngai akira Jeremia itana kumba ni ndakui na ni joy na thiini wa ibuku ria Act chapter 17 from verse 26 Biblia yuga it is the Lord who determine exactly the time you will be born and where you will be no miago ikara kura wika ati kwenda gwaku ni kwenda kwa ngai mahetia maku ira ucio ungi mahetia maku ni kumira hota koro ya ngoma no koya moko iguru na agakuigirira moko riu uturaga nginya mahoya mari hoyaga woi ngai ni ndoka mbere yaku nie nduvia toho mutheri githegethege curu utari cukari ona we no uhuthire curu utari cukari Biblia yuga ya kwamba you are the product of your tongue bona bokesiva you are the product of your tongue na ngai aigua no waugondu ndaugire tu ndenda gwaka children home na ngiambia kugia farothi ukona uririkane ndenda gwaka children home gitengera ukajwe tukaorania riu gitengera ngwa migondera uma ngoro kumbe ngai ni kuri ngai uiguaga mwathani ngai agocwo ni kuri ngai uiguaga na kiriekaga ni guguteithia guciara kioneki na ndaguthaitha muru wa ngai mundu wa ngai ndugetikire mundu kanondu kana miaka kana mbeca ikugiririe kugamukira kirathimo kiria gigiaku thiini wa ritwa ria Jesu no mothe tuoka kurekereria umothe no nginya kioneki giciarike thiini wa ritwa ria Jesu
Number one, kiria kiho na wagirire kumenya. Ngai era Jeremia, itanakomba nĩ ndakũĩ. No tanoka nda mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Mwathani Ngai agocwo. Tutungania na mũndũ ũmwe rũcinĩ. Nyuma na gakari kangi. Ndoka twatungana nake aje Ngai. We niwe Anthony adirikana. Aje atiri mũndũ wa Ngai ndwakuire. No nyekula ndo mandaga gũtũra. Ajuria ndwakuire. No wojigire kende yubure ha. Ndagĩka icio njereirwo. Tutungania mũtwe wa Johnson Karaja. Ajuri mũndũ wa Ngai ndwakuire. Ndamwĩra ngĩkua kũ. Ajira aca we. Utukioe twagũthikire Lang'ata. Nĩ kũrĩ andũ ũkoragwo nao na makũragire tene. Nĩ kũrĩ na andũ twaranaga nao na mahukirie kĩroto gĩaku tene. Nĩ kũrĩ andũ mwaciaranĩirwo nao na maugaga Wanjirũ witũ nĩ tũhũ. No reke ngwĩre, you are not useless in the name of Jesus. Mwathani Ngai agocwo. You are not useless. You are useful in the kingdom of God. Na ũmũthĩ wende kana ndwende. Haha nĩho tũtagũthaithaga. Wende kana ndwende no nginya ũciare kĩoneki kĩrĩkũ. Process nĩ inya. Mũtumia arĩkia kũgĩa nda. Mwathani Ngai agocwo. Kĩndũ kĩa mbere kaga kũrora nĩ mĩtugo. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ aroraga mĩthiĩre yake. Ũrĩwakora mũtumia mũritũ acuhĩrĩire rori akiuga tano tena. Bwana apokee sifa. Ati ũmũkore rori igũrũ akiuga tano tena. Aumũragia nĩkĩ kĩũru. Agakwĩra tini thĩna nĩ kĩoneki. Mwathani Ngai agocwo. Kĩoneki ũtũmaga mũtumia mũritũ. Wa mũtũma agwĩtia soda ya Coke, wa mũrehera agagwĩtia kĩ? Agakwĩra ngwenda Fanta. Wa mũrehera Fanta agagwĩtia ngũbũri. Cietagwo atĩa? Mahiga mendagio kĩrĩ. Thĩrĩga. Mwathani Ngai agocwo. Wa mũrehera thĩrĩga agakwĩra arenda gĩtheri kĩa Noe. Ũkarigwo. Thĩna ti mũtumia nĩ kĩoneki. Mwathani Ngai agocwo. Muona ngĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Ti niĩ thĩna. Thĩna nĩ kĩ? Nĩ kĩoneki. Wona ngĩima ti kwenda nĩ kĩoneki. No ngene ta andũ arĩa angĩ. Na no thi Mombatha ndĩthambĩre ta andũ arĩa angĩ. No kĩoneki gĩtiranjĩtĩkĩria kũingĩra maĩ-inĩ itagĩte mũgũnda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai agocwo. Koguo kĩoneki kĩrĩa gĩkaga nĩ gĩgwĩkĩragĩra mĩhaka. Ti mwĩtĩo twagĩire nĩ kĩoneki gĩatũigire ũguo tũhana. Mwathani Ngai agocwo. Ũngĩtwarana na mũtumia mũritũ no akũhĩnge nginya ũmũrume. Ũmwĩre no ngwĩte nĩingĩagwĩta bunda nĩ harĩa ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai agocwo. Tondũ kwenda ti gwake nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩte atĩa. Rĩu thĩna nĩ mũndũ wĩna kĩoneki athiĩ na mũndũ ũtarĩ kĩoneki. Na nĩkĩo wonaga mũtumia mũndũ ũgwĩtwo Hana, mũndũ ũgwĩtwo Mary agĩa nda. Nĩ kwarĩ na atumia aingĩ marĩ nda na aritũ. No ndaikarire kũrĩ o, athire nginya kwĩ Elizabeth. Number 2, wagĩa nda kĩrĩa wagĩrĩire kũrocate it is your Elizabeth. Elizabeth ndangĩũraga mwana waku. Elizabeth ndangĩũraga kĩoneki gĩaku. Elizabeth nĩ akũmenyagĩrĩra na nĩoĩ ihinda rĩaku rĩa gũciara. Mwathani Ngai agocwo. Thiĩ thome kiuga thĩinĩ wa Mathayo. Elizabeth aikara na Mary. Erire Mary, the times now is over to be with thee. Thiĩ ũgaciare kĩoneki gĩaku. Wĩna andũ mangĩgũteithia. Wĩna mũthuri kana mũtumia. Wĩna aciari kana ciana. Wĩna arata mangĩtũma kĩoneki gĩaku gĩciarĩke. Mũthenya ũmwe ndĩahunjiri kwa barothi ndauga show me your friend. Wĩ arata mangĩgũciarithia kĩoneki. Wĩ arata ũngĩtana ũguo uge ũrenda milioni 1. Kumĩre tu arata 10 mangĩkũhe 100,000. Mwathani Ngai agocwo. Arata aku tu nĩ arĩa. Niuria. Ona barothi wa thayũ niuria. Wĩna t-shirt ĩrĩa ihana. Nona juice ĩrĩa ĩtagwo Coca-Cola. Ona dawa ĩno ĩtagwo atĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nakĩo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, it is your Elizabeth. May God give you Elizabeth tonight in the mighty name of Jesus. People who will become a blessing to you. Matuĩke kĩrathimo manginya ũciare kĩoneki kĩrĩa gĩgĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũcio ũngĩ Elizabeth waku no. Tondũ ndũrĩ Elizabeth ũkĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ Penina. Na Penina makorwo marĩ athaka mũno, mũthekaga mũkaheana high five, mũgacira, mũgĩtigana. Kethiĩ ngore boss. Reke ngwĩre. Kai. Ndũkamwĩre tondũ niĩ nĩmenete mbara mũno. Na no mĩa ndĩ mũhonoku. Na nĩnjĩtigĩrĩte Ngai. Na nĩ Ngai wandahire gũkũ.
no ngwire Tabitha ni aretia ndogo cia makato ndukumwira that's how. Do you have Elizabeth Oppenheimer? Bwana apokee sifa. Njũrĩria ũcio ũngĩ ũkoragwo na Elizabeth kana ũkoragwo na Penina, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo manĩ Penina mũtũrĩre-inĩ witũ. Ndũngĩgĩa kĩoneki methaga ũrĩa magũkĩhukia, methaga ũrĩa mangĩkĩũraga. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ti andũ othe mera agokĩra to kĩrĩa wĩ nakĩo. Amwe no meke atĩa? Ona mũhunjia wanyu, mũhunjia no agũtĩri na agũthekagia hau, tondũ no ũtangathaga matangatho na nĩwo mũhakagĩra kĩratũ rangi. Ndĩrerire acirika gwitũ onokorwo no ũhakagĩra nguo rangi, no ndaugire ũguo tarĩ itherũ mũngĩrora mĩtambo-inĩ itũ ya kanitha. Ndauga ihinda nĩ ikinyu ndekereria andũ mathi mabũrũri ma nanja. Acirika arĩa ega 19 maromboka. Na mĩhe tũngĩ tũkaga nginya kanitha ũkahoya Ngai, gatĩra kanitha ũkarutĩra Ngai sacrifice. Thengio Mwathani gatinoka. Mwathani Ngai agocwo. Mweri wa 10 wa kenda na wa 10 na wa 11 acirika arĩa gwitũ mathi nja wa bũrũri 19 Ngai arokũhe Elizabeth magũgũteithia ũciare kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe andũ magũgũteithia ũgĩe na kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai agocwo. Warĩkia kũgĩa na andũ, ũndũ wa gatatũ nĩ wambie kiriniki. Mwathani Ngai agocwo. Ni wanze kliniki za kiroho na kliniki cia kiroho mareke ngwĩre maũndũ mangĩ tuonaga gũkũ thĩ nĩ mohe, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũngĩmohora nĩ magũciarĩka. Hau nĩho ugaga ũtige maũndũ mothe ũrĩre neology. Wĩtagwo atĩa neology? Tũtigane na theology tũthinio nĩ thiĩte theology, no hano ũragĩra mahoya-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Reke ngwĩre maũndũ mangĩ mekĩkagĩra thĩ ya kĩroho, maũndũ mangĩ mohagwo thĩinĩ wa kĩroho. Bwana apokee sifa. Biblia inasema in the book of Psalms chapter 64 from verse 2. The Bible says, "Oh Lord, hide me from the conspiracy of my enemy. They sharpen their tongue like a sword. They aim their word like a deadly arrow. They shoot from ambush to the innocent man. They shoot him suddenly without fear. They encourage each other about hiding their snares in their tongue." Nikio Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia 54 kurutia mweri wa 17. Yuga gũtirĩ mũtũ wa mbara. Kĩtwambe tũigue mwena ũyũ yuga Isaia 54:17 gũtirĩ mũtũ wa mbara. Oi, Barothi. Aya nĩ arĩa. This is Mr. and Mrs. Kamau. The boy is, the girl is, the baby is, the is Peter, and the cat say what? And do what? Sasa shida ilikuwa uambiwe usome. Mkiwa na watoto wote ulikuwa mpaka unasema hivi. The boy ukiambiwa usome unasema here here. Bwana apokee sifa. So hapa kuna kitu unafaa kuelewa. Biblia inasema ya kwamba there is no weapon forged against your life shall ever prosper. And you, not God, not your bishop, not your friend, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. And today we decree in Miami, in the mighty name of Jesus, every word, kila neno kiugo giothe kiaretio kigarie na miturire itu, kigarie na ciana citu, kigarie na mere itu, riboti yothe tuhetwo ni ndagitari, riboti ciothe irekereirio ni ngoma, riboti ciothe cianario nginya irumi cia family itie no hoti iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Uguo niguo Biblia yugite ati gutirĩ mũtũ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo, nawe nĩ ũgatharia mĩario yothe. Ambararia guoko gwauga kuge nĩ ndatharia mĩario yothe ĩrĩa yanario nĩ arĩa makuire na arĩa me muoyo na arĩa mamenete na arĩa manyararĩte. Mahoya mothe ndanahoerwo kĩgarie na mũtũrĩre wakwa, kĩgarie na ciana ciakwa, nĩ ndamauga kuo mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Gũkũ kũrĩ na andũ mangĩ na ngari ciao, kũrĩ andũ mangĩ na indo ciao, kũrĩ andũ mena history. Bwana apokee sifa. Ta mũthuri ũcio ngũkwĩra atwĩraga na Barothi, mũngĩgathiĩ mũthiĩ tu na kũu
muigwa mundu urauga ati hekira orionire na kuu barabara njukirai na kione giakwa mwathani Ngai agocwo tondu ari na indo na ni ciathirire. Bwana amboke sifa sana. Na hande ndakwira thiini wa maundu maya mangi ni kiriniki ya kiroho. Kiriniki ya kiroho ndugetikire gutwarwo ni mundu na ndugetikire kunengerwo cumbi na maguta na ndo icio ingi ciothe ngeneia. You need the blood of Jesus Christ and the name of the Lord that is above all the names. Mwathani Ngai agocwo hane uingiraga thiini wa thi ya kiroho ukauga gutiri undu ta nganja. Biblia irauga thiini wa Jeremia turathoma imwe kurutia mweri wa 10 yuga see ye today I have appointed you of the nation of the kingdom that you may uproot, you may destroy, you may break down and overthrow and build and plant. Yugete tarone ndagutuma kwe mahinya mothe na migambo yothe no thamaki omunye oharaganie uthukangie ucoke uhande na urugamie. Neo kiriniki ya kiroho. Mwathani Ngai agocwo na nikionaga atumia magithi kuheo ciana no nginya mathie kiriniki na ngikonda thire kiriniki ndagitari ni murumaga kana ikamurega. Mwathani Ngai agocwo na hane ndakwira witikire maundu mangi ti besha. Bwana amboke sifa sana. Maundu mangi maciaragwo through prayer. Maundu mangi mendaga hinya wa mahoya macio nimo matumbaga ugie na maundu manene. Hau ndo mandefundithĩtie na marirada ungithi kwao no nginya ukore makihoya rucini tugithi kwothe mena migunda tukidedicate ni mahoya maundu mothe tukihinga maundu mothe tukiumagara tonie timendiendagia migunda na ndire dendia manjira uko dedicate migunda. And I told them angikoma matire na title I cannot dare to dedicate the land. Mwathani Ngai agocwo they are here. Uyo Farothi ndamwirire Farothi angikoni uramenya ndingithie nake akinjira Pastor Garoya you know haria tumite nawe na ndio ndie ndagwitukania kiria itangika ndingigwita ukahoere migunda na nima ni mingi hatiri unge ndaregire kuna ingine nilikataa kwenda ku dedicate sia marirad wacha sia marirad walinikuta wakaniambia kwanza ni kampuni gapi 3 and I told them Yakoba if there is no title D na ndwiririo na menye ndingithi kurutithia wira wa Ngai giko thiini wa ritwa ria Jesu na ndingithi guthukia ritwa ria Ngai ni tondu wa mbeca thiini wa ritwa ria Jesu. Andu a Ngai he kindu kimwe turendekana ni kiriniki ya mwisho ni hii ni kindu gitagwo labor ward. Mwathani Ngai agocwo Bwana amboke sifa. Na rimwe ni ndambahatikiria rimwe ni njitagwo ringi haria Shora muthibitari ukaigwa mwana ni auma na kiande ngahanyuka kuo ugathwingirite labor ward ukamahoera warikia kumuhoera ukaigwa muiretu ngoma ikiari thiini wake ndaugire mukami ndagaciarwo guku ukamuri mukamino akwe ni mathailo ukamuri mweranire atia augire ndikana muciare. So in a labor ward uri wakora mutumia estarehe labor ward uri wakora agetia irio thiini wa labor ward ati akiuga njikirira mubira wa Cameroon hau ukoragwo mwene ite aratindika gitanda uri ungi araruta caution akiigaga thi akiigagirira iguru uri ungi ugakora anyitite mutwara thiu. Mwathani Ngai agocwo tondu hindi uraciara kioneki ndukanetikire kuina rwimbo rwa mundu uri ungi. Mwathani Ngai agocwo hindi wiri bawod ugigia mwana na gutire starehe. Mwathani Ngai agocwo hindi uraciara kioneki ni umenagwo riri uraciara kioneki ni urumagwo riri uraciara kioneki ni uigagirirwo igenyo riri uraciara kioneki ona ndwanyu ni makumenaga. Joseph ndamenetwo ni aria nyina acimenirwo ni aria nyina riri angiaire na kioneki na ndario muthi ona ndwanyu mangigagukirira kioneki geku gitikohoragwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ona mangikanyita na moko ona mangigakuhoera uru ona mangigathi kuria ganga kioneki giaku Ngai agatuma tu giciarike thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakanariganwo ni muthenya wa muthi ndakanariganwo ni muthenya wa muthi ona ungigekora wi labor ward ni muthaithagwo ni ndagitari ni ho menyaga nurses na twina nurses yamwe haha niguo menyaga ni mathiite kothi ya kwaria wega. Bona amboke sifa ukora nurses magikwariria wega uwe uramera ni uraturwo. Muthenya umwe twathire kuhoera mushirika wa kanitha na mwana ona TV ni gwitu okete mutumia shokire na ruwa kejia pastor nipatie mtoto amani kufe ni mushirika wa kwetu kanisani. Ngimuria gitiriri what have you told me? Ngimwira ni tondu wa tha cia Ngai
Ngai arokohe mwana wa kahii. Mwana ũcio agĩa nda akĩgerera mbato nene, ruo runene, rĩu twamũkorire thibitarĩ. Ndarora ruo rũrĩa na ruo ngĩra ndagĩtarĩ mũtingĩmũteithia. Akĩnjĩra ndũkĩmũteithia korwo nĩ mũkangu. Ngĩũria kaĩ mararia ndagĩtarĩ ũmwe akĩmenya tondũ nĩanyonaga kwa barothi. Akĩnjĩra pastor please tathi harĩa nja tu please, ikara harĩa tu. Agĩthiĩ akĩngũrĩra gacoda akĩnjũria ũnyuaga karĩkũ. Ngĩikara ngĩigua ũrĩa akahire, ngĩũka ngĩmera mũtigĩteithie mwana wa ithe witũ ũyũ. Akĩnjĩra ũyũ kĩrĩa tũngĩmũteithia nĩ kũmũtheca cindano ya ru. Na nĩho ndakwĩra ũteithio ũrĩa ũngĩtũma ũciarĩke kĩoneki-inĩ gĩaku. Ũngĩkaingatwo kũndũ ndũkanarumane. Ĩra Ngai igua ciugo ici no nĩ njũĩ nĩngagĩa na gĩikaro gĩakwa. Mwathani Ngai agocwo. Mangĩgakũhingĩra nyũmba ndũkanamarume. Uma tu na thayũ. Wĩre Ngai ona indo icio mandunya ũndũ ũmwe njũĩ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Na thĩinĩ wa tĩri ũyũ no ngamarutĩra ũira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ barothi mũramuona arĩ mwendia wa matumbĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na kuga arĩ mwendia wa matumbĩ ti kuga atĩ Ngai ndamũkinyĩtie harĩa mũkinyĩtie. Na nĩho ndakwĩra ndũgetĩkĩre CS. Bwana abokesi. Tondũ kũrĩ andũ makinyaga handũ njĩra igatumumana ciothe ndagĩtarĩ makahĩtũkia. Nĩ twarega ithuĩ CS thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩkĩrwo kĩrema thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na mũnyite na thĩ ya kĩroho mũtige kũnyita na physical. Nĩ njũĩ kũrĩa atumia ndaririkania kĩronda. Tondũ biũ eheanire kwĩ mũndũrũme na marĩkia kũgĩa mwana ũcio mũndũrũme akiumagara. Rĩu ndĩrakũririkania warora mwana ũkaririkana. It was a matter of life and death. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru. Ti athuri aya ndauga arĩa marĩ ndege ya Malaysia. Athuri acio marĩ ndege ya Malaysia nĩ ahenania mũno. Matwaraga atumia labor ward kũheo mwana mamũtigagĩra. Agacoka agathiĩ akagũra soda ĩrĩa nene enyitĩte mahĩndĩ harĩa nja na thigara. Ĩno. Agokakora maina wa marĩ no ũrendia mĩgũnda. Ndigĩokire gũciara mũkũrũ gũkũ. Njokire gũciara mũkũrũ kũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia rĩ nĩ gũkua areka atĩa? Arakua. We kũrĩa kĩyata kũrĩa no tinye baba. Ndauga arĩa marĩ ndege ya Malaysia na arĩa marĩ ndege ya Tanzania. Nĩkĩo ũrona nĩ marathire. Bwana abokesi. Gũtirĩ mũthuri ũngĩingĩra nawe labor ward na ndũkanahenio nĩ mũthuri ona ũrĩkũ. Akwĩre atĩ atũmwĩre woi nĩ ndĩratura kwĩra woi I feel you. That is a total lies. Auga mwira ona ũrĩa ũrenyogonda athiaga gũthekera nau kĩoro-inĩ. Agacothia. Acokoko rĩngĩ athuri maragia. Akĩmwĩra wakwa nĩ mũritũ. Ũrona tarĩ maitũ gũka mũthe. Maitũ mũkũrũ ekanga nyingĩ ndingĩra kũmũgĩa ihinda rĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo arĩũka thaa cigana? Na wĩna tũngĩha. Akũingĩria labor ward nĩ arĩkina. Ũtigagwo nau. Muthuri ore mutumia ore waingĩra na ndarĩ mũcemanio kũrĩa Nairobi na ũrarĩ wa atumia aingĩ na athuri nĩ kũrĩ kĩndĩ arĩki. Hĩndĩ ĩyo ndĩokirire ndamahunjĩria ndĩona andũ aya atĩ kai ũrĩ wahunjĩria andũ makambi kũrĩra. Ndamaragĩria ũhoro wa kĩronda. Ina healing uponyaji wa mtu wa ndani. Ndĩona nginya andũ arika rĩa mami makĩrĩra. Ndauga nĩ ngũmagani tondũ nĩ harĩa kĩrĩa KICC ndĩraira athuri a bai mume. Atumia bai mume, atumia marakiuma ndauga athuri othe mũndũ ũngĩenda gũikara na mũtumia wake arakira no athuri arĩ maroire moko. Ndĩramũria we ũngĩenda nĩkĩ kĩatũma ũtue matua gũkorwo na mũthuri waku. Na mimi tukorwo twandĩkĩtwo account nake. We tukorwo twandĩkĩtwo account nake. You know pastor andũ aya ngeragia kũmwĩra tũtigithũkania account ĩno ngona nĩ arehe thĩna. We nawe anje na mimi nĩ ũkorwo kũu othe tũikara nĩ gwake. Tũikara Runda nĩ gwake tũikaraga na nĩkuo twĩkaga atĩ. Thuĩ wa thuri kĩndũ 200 atumia marĩ 300. Ngĩũka ngĩra atumia mũrĩ andũ a Ngai na atumia mwĩ mbere. Mwathani Ngai agocwo. Ngĩmera mũrĩ arathime ngĩũria atumia no ngĩenda gũikara na mũthuri wake nginya Jesũ agacoka. Cũcũ mwakĩrũgama nowe wokĩrire aya ngĩgũtiĩ wokĩrire. Ngĩgĩkena ngĩra andũ othe nĩ tũhũrĩre Jesũ rũhĩ na tũhũrĩre maitũ thimũ. Mũthuri tũteithie ũrĩa mũikara na mũthuri waku. Na mũthuri waku eko akenjia mũhunjia mwanake wakwa mũthuri wakwa akuire mwaka wa 98
na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩhikio nĩ mũthuri Jesu nĩkĩo ndagĩire na thayũ, na kuma mũthuri wakwa akua ngĩnora na ngĩgĩa na thayũ. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai arotũma ũrigithathe kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania opposition, gũtiramakania kũrĩa umĩte. Ona maikia Josephu kwa Misiri na makĩmwendia, ndaregire kũ-interpret his dream. Ndagũthaitha thĩinĩ wa ruo rũu ũciare kĩoneki gĩaku, thĩinĩ wa gũconorithio kũu ũciare kĩoneki gĩaku, thĩinĩ wa maũthĩna macio mothe Ngai arotũma kĩoneki gĩaku gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũtahikĩte mũrohika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩa mũtarĩ na indo mũrogĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩa mũtarĩ na ploti kana mĩgũnda mũregwatĩra kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na muge mwaka ũyũ tũraingĩra wa 2023 twĩna igongona rĩa gũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tĩri wakwa. Ngai no aringe kĩama ta Pastor Garoia, ena eka 10, ena ploti cigana, ena Tabitha witũ 18 heduru ndutĩte. Ngai ndagĩgwĩkĩra kĩama tondũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ mũraigua ũguo no andemeire kĩama marindi barothi kĩoneki gĩciaragĩra mwaki-inĩ. Onoko ndũgakorwo na kĩrathimo. Ngai ile tũraririe kwa Barothi TV tũrauga atĩrĩrĩ, Penina abataraga kĩrathimo gĩkĩ. Ngai akũhe kĩrathimo rũgano rwa Penina rũkariganĩra na gĩconoko na maithori na ruo. Ngai arogwĩkĩra kĩama kĩmwe akirie tũnua tuothe twa Penina, arokũringĩra kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũnyitithania na andũ mangĩtuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai arogũtũngithania tũkiuma haha. Oh my Savior, shaka yata baganda riba wĩre Ngai ngiuma gũkũ ũguo ndaranga tĩri ũyũ onoko nĩ wakwa ndĩrenda ploti ingĩ. Mũini wa rwĩmbo rauga atĩrĩrĩ, ndingiuga Ngai ndũndathimĩte no rĩu rĩ ĩkatĩa ndathima rĩngĩ, ĩra Ngai akũrathime rĩngĩ. He kũmwe tũthiaga wagera bypass ũkauga mũgũnda ũyũ ta thibingĩrĩre kuma rĩrĩ airport ũke ũrĩkĩri na haha kĩrĩma Mbogo nĩ mũgũnda wa mũndũ ũyũ, mũgũnda wa mũndũ ũyũ. Mũrĩ mwaigua hũhitĩte atĩ tondũ ena mũgũnda mũnene, we rĩ nĩ ũgwĩthũa tondũ wĩ mũrathime. Kĩndũ tũtangĩenda kuongererwo no atumia na athuri, no ciana no tonga na indo Ngai arotuongerera. Na we ũreciria kuongerera mũtumia ũngĩ Ngai arogũcerera na agũkũre. Ĩra ũcio ũngĩ okorwo nĩ ũrenda kuongerera mũthuri mũtumia Ngai akũririkana na agũkũre, tondũ nĩ mathĩna mangĩ ũraremwo nĩ ũyũ ũmwe ũrĩa ũngĩ no ũkũhota. Ndio kĩũrio brother, Bwana asifiwe sana. Ũraremwo nĩ ũmwe we ongerera ũngĩ rĩ endo akua. So kĩrĩa tũtangĩenda kuongererwo no mũtumia ũngĩ na mũthuri ũngĩ, no ciana mũrongererwo nyingĩ. Kwa mũtumia ũngĩ ũranjia pastor nĩ ngũkũringa wauga ũhoro wa ciana ndĩna 12 na mũthenda ndeithagia. Okorwo nĩ ũgũndeithia ũhoera mahoya macio, no ndagũthaitha Ngai arotũma ũciare kĩoneki gĩaku. Ndũkĩmina mĩothi waku ndagĩka nini wĩre Ngai Mwathani ndũkareke nyume gũkũ ũguo tũhũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona Josephu endio Misiri kwĩna ruo na ngombo kĩoneki gĩake no gĩaciarĩkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria ruo rũu ruothe ũragerera. Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia ndingĩkosi ruo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ hatarĩ ũndũ mwerũ ũtaraciarĩka thĩinĩ wake. Na arĩa twarĩ na indo igĩthira, I claim back your wealth in the mighty name of Jesus. Reka mayata bakandaba tũkire igongona rĩrĩ rĩa Maryland Jehova nĩ tondũ wa investors my father my title deed no na makiagwo title deed nĩ kũrĩ mokire nĩ ũndũ wa family ciao na nĩ kũrĩ mokire nĩ tondũ wao ene na kũrĩ mokire na ngari kũrehe andũ no nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ona kwao gũciarĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ũrĩa kwa Ibrahimu kũraciarĩkire mwana thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ wao kĩoneki kĩao na gĩgĩcerithĩrie kĩraciarĩka. Nĩ ndahoera andũ aya Ngai o maririkane no meke maũndũ mega, maririkane Jehova ndũkareke merire gũka kũndũ gũkũ Jehova no maheo taũku wa gũciara cioneki ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aukia cioneki nĩ aingĩ no nĩ ndamahoera o ũrĩa ũrahoire arutwo mũkiuma gũkũ thĩ ĩno ũmaikaragie Jehova o mazeka yataba. Nĩ ndahoera andũ aya ũmakire rũirigo ũmaikaragie ũmareithagie Jehova kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ
aria arwaru umahonie, aria mena mĩrimũ umahonie. I declare and I declare, cancer is not your portion, diabetes is not your portion, arthritis is not your portion, disgrace is not your portion, shame is not your portion, in the mighty name of Jesus. Nidaria hinya wa Ngai kuma umuthi, nidaria hotani wa Ngai kuma umuthi. Muturire waku ucenjie, muturire waku ugaruruke, family yaku igaruruke, kuogoci na gitio kia ritwa ria Ngai. Mwari wa ithe witu, mũrũ wa ithe witu ndukurira ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ugwitwo Samson akiuga, inside the eater there is something good to eat. Thiini wa nyamu ndĩani nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma, gũtira makania ruo rũrĩa ongereire mũndũ wothe warĩ na indo igĩthira. Biblia yuga thiini wa Samueli wa mbere 30 yuga nake Daudi akĩrwo nĩ Ngai, pursue your enemy, overtake them and recover whatever was taken away from you. They know what it was, Jesus. Na kio kiugo gĩaku gĩgatwĩra yekere na maganda riba o sharabaganda riba bozi macenjerie rwĩmbo rwao, macenjerie mĩtũrĩre yao, magirie maithori Ngai arĩa marĩ muoyo, hotanĩra mĩtũrĩre yao arĩa mena mathirĩ. Jehova nĩ ndamahoya era Jehova grace ya kũrĩha mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ũthamake wana Ngai Jehova, twahoera ona arĩa me diaspora na me gava na arĩa othe mekona ciothe cia Kenya, nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku, nĩ ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Aya othe magũrĩte na marĩrandi Jehova maririkane no meke maũndũ mega, nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ andũ moka kwamũkĩra title deed, nĩ ndaria hinya waku, nĩ wega nĩ tondũ wa marĩranda o mazeka ya ndaba makoretwo marĩ ehokeku gĩ customer ciao. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, kirĩrĩria kũmarathima, kirĩrĩria kũmeka maũndũ mega, nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩagĩrĩre. Ũguo manyitane na Barũthi TV, ndamahoera gũtũra na ũrũmwe na ngwatanĩro Jehova, nĩ tondũ Mwathani tũnyitanaga rũmwe tũkaheana gũtoria. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa. Tũgĩthiĩ kũneana title ici Jehova, reke Mwathani thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, spiritual and physically, cikorwo cia andũ aya kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndaria hinya waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wa mama tupigie Bwana shangwe na vigeregere. Wacha tupigie Bwana shangwe na vigeregere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ mwĩke maũndũ mega na motugi na mwĩke maũndũ ma hinya, na nĩ ndĩmwendete. Ndungata kũrĩa gĩtenge na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious, na nĩ ndamwĩtĩra igongona inene mũno rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tũramĩta Beura Feast kuma mweri 16, 17 and 18. Tugakorwo kanitha-inĩ throughout, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ tũratia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na njokeria Ngai ngatho harĩa ũrona mũgũnda ũrĩa wothe wĩtigĩtie harĩa gatagatĩ-inĩ wothe no wa children home. So tugiuka land breaking, si nimewakaribisha katika jina la Yesu na Mungu akaweza kuwabariki sana. God bless you so much. Karibu sana mtafani wa igongona. Wow, muhuri irohi. So thank you so much Pastor Garuya nĩ ũndũ wa mahinda macio woya, na ngwĩciria nĩ mwaigua kiugo. Tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, abai mũrũgame twendame mũrĩanogu, mwamba mwĩnogore ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkaribishe director. Rĩngĩ mũtirĩ mũrona director, nĩ muonete aruti wĩra othe a Marirandi, mũkona maina wa Marirandi, mũkona acio angĩ othe, no mũtirĩ mũrona director, mũkonete MC. So nĩngũmũkaribisha haha Mr. Director nĩgetha oke, na niĩ nyumĩte kũndũ mĩgũnda ĩrũagĩrwo. In fact niĩ ndĩroneire title Nairobi, na I'm sure andũ aingĩ moneire title Nairobi, especially rũciaro rũrũ rwitũ. Koguo kwĩgwatĩra document ĩyo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Nĩ ngwenda kũrathĩra ona mũndũ ũtũmirwo amenye onake next time tũgĩũka haha agoka kũgĩra yake. Tondũ ũngĩtuĩka ndaraca na hage gũtigwo na ndoro, nĩguo ndaraca yake no hatigagwo na ndoro, na koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ we nĩ woka heo title, tiguo. Tondũ niĩ hĩndĩ ndaheirwo title yakwa ya mbere rĩ, ndionaga toro. Nĩ ndaikaraga ngathiĩ ngamĩrora tondũ no aiywo. Na menya title ĩyo rĩ, ndikanĩrwo na mũndũ agũrĩte gakari gake ka mbere aikara ndirica-inĩ, athiĩ agacuthĩria kona ĩrĩ oho. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmĩiya, no nĩ gĩkeno kĩu atĩ no waũni ngari yaku ya mbere. Koguo document ĩno still ona arĩa megũkuĩra arĩa mamatũmire ĩmenyererwo, na ndikana nĩ moĩ ĩngĩteo yonekaga after mwaka mũgima. Koguo document ĩyo nĩ yendaga kũmenyererwo. So karibu sana Mr. Director, nĩgetha
ugi proceed na hau hangi na nigetha uhote gukorwo kineana title deeds kuri aria magurite. Nijui ni muthenya munene magitwirorera muthenya wa umuthi, na nijui wona twarikia kuheana title hari andu igana ona tukuhe kamweke nigetha makigeithia andu na muno makiria ona aria magitumitwo nigetha andu ao makione makinyire guku. Thank you so much and karibu sana. Thank you. Ikaraithi. Thank you muno Farothi wa thayo. Niĩ nderwo ndũgame haha ndĩ ta director njĩtagwo Maina wa Maliland. Ndauga ũguo nĩ tondũ ndinetwo rĩu ndĩ MC. Rĩu ndetwo nĩ ndaheo ngobia ĩngĩ nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ director wa Maliland. Nĩ niĩ ndambĩrĩirie kambuni ya Maliland 2019 on March. Na ngwĩciria nĩ project itu ya 27. Pastor Garuya and Evangelist Jogona, Farothi wa thayo, Maliland staff, na inyuo the investors, muriega rĩngĩ. Rĩu ndamũgeithia ndĩ na ngobia ya director rĩu TMC. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ndamuona ha mũrĩ inyuothe kũmenya atĩ tũgomanĩte haha nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩkĩte, ũndũ wa bata, na ũndũ ũtũmĩte ngoro cia andũ aingĩ cikorwo ciĩna mwĩhoko thutha wa gũkorwo andũ makĩaria mĩario mĩingĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa investment na ũhoro wa gũkorwo makĩaga kũheo title deed. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ project ĩno ya Miami nĩ twamĩhingũrire na tũkĩmĩambĩrĩria na tũkĩmĩendia na ĩgĩthira na tũkĩruta title deed ciothe, na andũ arĩa othe magũrire tũkĩmerera ũndũ ũmwe, wona title deed ciauma nĩ tũkamwĩta nĩgetha tũkona igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio na tũkĩmũheaga title deed na mũkĩonaga harĩa mwa investete nĩ handũ hega. Tũrĩ thĩinĩ wa Machakos County na gũkũ tũrĩ taũni ĩyo ĩ haha mbere ya kanitha ĩyo kana harĩa gate-inĩ ũguo, area ĩno ĩtagwo Kiseuni. Taũni ĩyo ĩ harĩa ũguo ĩretwo Kiseuni. Dispensary ĩrĩa ĩ harĩa ĩretwo Kiseuni Dispensary. Hena Kiseuni Primary School and Kiseuni Secondary School. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ĩno barabara ũrona haha ũguo ĩno twagerere no wonete ĩkĩrĩtwo rami. Gũtuĩka atĩ investor hingo ciothe maugaga bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami. No na niĩ noguo nguga tondũ noguo twakorire tũkĩrwo. Tondũ barabara ĩno kuma hau tumire rami-inĩ ĩyo ĩthiĩte ĩgathiũrũrũka ũguo ĩgacoka o Garissa Road. Ĩyo njĩra tũtigire ũguo. Na andũ arĩa matoĩ bara ĩyo tũkire nayo ya rami, ũngĩkorwo kwendaga gũthiĩ Garissa, ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga agĩthiĩ Garissa. Wona uma thĩinĩ wa Machakos County wĩigagĩrĩra Kitui County ũgathiĩ ikũrũkĩte, na njĩra oro ĩyo no ũthiĩ nayo nginya Malindi na no ũthiĩ nayo nginya Lamu na Mpeketoni o ĩno. Koguo to nginya ũcoke Mombasa Road o ĩno no ũgerere. Koguo bara ĩno twagera ĩthiĩte ĩgathiũrũrũka ũguo ĩgacemania na mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda, na nĩ muona ti kabara kanini, nĩ barabara nene. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, tũtikwenda kũmũiga mũno, na tondũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ climax yarĩo yuma ya kũheana title deed, ũguo noguo tũgwĩka. Pastor hĩndĩ ĩrĩa waria ũhoro wa Manase ciũra maragia he kaũndũ ndaririkana mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, nyambe njehere mwena ũyũ ũngĩ kidogo. Hĩndĩ mũtumia akwa aheagwo kana twana, nĩ ndathire thibitarĩ arĩkia kũnjĩra Ngai nĩamũrathima, na ndakinya ũguo twĩna mũthuri mũrata wakwa na acio twacemanirie nake wa mbere agĩtũria mũnataka nini, ngĩmwĩra tunataka kuona mtu anaitwa fulani fulani. Anjũire kĩiria kĩnjĩra huyu ameshaenda. Ũguo nĩguo nacio cianjĩrire huyu ameshaenda. Niĩ ndaiguire gũkua, ona twarĩ nake no wanyitagĩrĩra. Tũgĩikara handũ gakona-inĩ ũguo, rĩu ndĩtiranĩte na rũthingo, ũngĩ agĩtũkora agĩtwĩra atĩrĩrĩ, we mbona mnakaa kwa ukuta? Mũthuri ũcio nake akĩmũria atĩrĩrĩ, excuse me kidogo, tũkwendaga kuona mũndũ wĩtagwo ng'ania na twĩrwo huyu ameshaenda, rĩu tũgwĩka atĩa? Agĩtwĩra kujeni, kama ni huyo alishaenda vieta kitambo ndio yule pale. Koguo akorwo wĩ nasi na wĩ haha, ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia akĩrĩ oro hau ũguo nĩ gatũrekomeire na tũgĩkĩarangia na tũgĩcoka tũgĩkĩinũka. Koguo akorwo wĩ nasi wĩ haha, ma please cenjia kuma ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Nĩngwenda tũigĩre igongona rĩa kũheana title
na twina mutaratara wa kuheana title deed icio ni tondu kwi mundu ukite nigetha oe title deed yake na he mundu utumitwo nigetha oe title on behalf ya mundu ungi nawe ukuona hihi utakunengera title ya mundu ugutumite nyingi cia title icio ni tutumanite tucitumaga twacituma thi yothe handu ya ruma ungitwira wi Japan tukwiraga wiki ingithira utanyitete title deed yaku uturia kiuria ungitwira wi Germany wi USA kuria guothe watwira tungimituma muthi wiki ndingithira itakinyite hari uri koguo wona ndu no title menye imwe ni tucineanite na ni cithiete ene mena cio koguo ndukoria we waga kunengerwo niki ni tondu amwe yao ni macioete na ngwiciria timu yakwa ya Maladi tayari no horo wa title na ne nguria na gitio Evangelist na mutungatiri ni tugucoka thutha hanini uguo tuteithiririo ite ici cicoke methe no coka thutha hanini undu wa kariua nigetha ari othe marahusika no horo wa title deed ndenda twike undu ucio na ndaki 15 peke yake nigetha turikie na kirathimo tumagare yes cicokete uguo ni njega nigetha tweherere kariua kidogo koguo ungimenya kuringana na mwibangite andu a Maryland eheria giti kiu uguo ni kurikia turarikia tondu twarikia kuheana title no andu aria tukweka mwanya matugeithie tucoke tumagare ni njui Maryland mwino ra mwibangite na ngwenda muikare kuringana na mwibangite ngwenda muikare kuringana na mwibangite ndirahubu ni mwibangite koguo to save time na riu before tutwikite ni tukwibanga na njira iyo no nyende kunengera Mr. Mugi kameme gaka nigetha amutarie procedure title ni document is a legal document ni document iyo kaine nginya gwa thirikari na hindi ato ira moko-ini maitu igiuka moko-ini maku hena process na tutige kunengera by the way waigwa wa gwitirwo title ya mundu uria uwi ndugatinde complain tondu title kumenyana kuma moko-ini maitu guthi hari mundu ucio ungi ni process na no nginya tukona authority ya gukunengera koguo no ngiko twire ihie nie ni ngutumitwo enjo reke ndimwere we ni ndimui tutige kunengera no nginya tuko twina authority kuma hari uri ugutumite ni ngwenda mugi ataririe atwire procedure ya mbere gukura riki niga tuhuthie mahinda njere yagirire. Thank you Mr. Chairman. Ici nĩ title turenda kuheana na hindi urahuragirwo thimu uliambiwa kwamba ukuje na ID. Tondu hindi ndagwita ritwa haha ama nikikuita jina wewe ndiye unayekuja kuchukua ID. That is title, unakuja na the original ID ama passport. Then nikikuita jina utaanzia pande hii. Utaweza kusaidiwa, utapeana ID yako. Ukipeana ID yako utakuja to this to Eva and Alice. Kuna mahali wataweza kukuonyesha penye ID yako inajazwa, then uweze kusign. From there tutakuja pia pande hii. Utakuja kumalizia pande hii. Pahali utaonyeshwa pia kwa kitabu, pahali utaweza kujaziwa, then utaweza kupatiwa your ID na title yako na perpetua. Then when wataweza kupigwa picha na Mr. Chairman, mtakuja hapa mweza kupigwa picha na Mr. Chairman. Ukichukua title, mnakuja hapa mnapigwa na picha na Chairman and Farodhi. Thank you. Tunaanza kuwaita kwa majina. Thank you muno bwana Mugi. Koguo ndirahopu mundu wothe uretwo nye kwa title ya mundu nye ukuite kibande giake original kana copy ya title deed. Koguo ambia ugetha haria kiri nigetha wona woka ha tuhuthie wira muno. No riu mbere ya tukinyete hau uguo ri mutungatiri nigukuria na gitio kinene uke haha ni njui ni tukuhoete no mbere ya tuneanete title ici ri ni ngwenda gucineana hariwe nigetha warie kirathimo iguru ria cio aria maguciamukira cie ciao cie cia ndora matumite ciathie moko-ini mao cituike kirathimo na gutuma cithereme makiria ona o mathereme. Thank you. Gaturume ka uthingu
thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wĩhotanagwaga nĩ gwĩtwo moko-inĩ makwa ndĩ na title deed gatũrũme ka ũthingu nĩ twaciamũra na nĩ twacihoera makĩciamũkĩra moko-inĩ mao Ngai ituĩke kĩrathimo na itikanarehe conflicts or dispute in the family na Jehova ĩno ĩkorwo nĩ mĩrango ya kũmahingũra irathimo nyingĩ na ngwatanĩro yao ĩrũme hamwe na Maryland nĩ tondũ wa gũthibitisha wĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu spiritual and physically I handle this my father title deed to the CEO and the director of Maryland in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. Amen. Amen. Ngwĩciria title rĩu twĩ nacio na nĩ kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria. Haya, tukwamba gwĩtwo andũ a mbere 10 nĩgetha tũtikagĩe na congestion iyo nene. Wona metwo andũ 10 rĩ, wetwo ũkĩoba raini harĩa ũguo werwo ũguo, tũke tũkĩte nĩgetha tũke we warĩkia ũguo tũka tũikarĩte thĩ. Thank you. Tũkũtha dakika 15. Thank you. Tutaanza na Naomi Njeri Ndethi. Naomi Njeri Ndethi. Nĩgetha tũthiĩ na ihenya rĩ, tũgũthiĩ atĩrĩrĩ. Haya, ũgathiĩ woete. Naomi Njeri Chege, chukua. Naomi Njeri Chege, Naomi Wangari Kamau care of Peter. Eva wa Motu wa Butu, wa Moyo wa Butu. Care of Water Wachira. Tũthiĩ na ihenya ũguo. Lilian Muthoni Njoki, care of Winifred wa Irimũ. Geoffrey Mũrĩithi Ngura. Beatrice Wajira Gĩchũkĩ. Koguo ndagwĩtwo kobangĩra-inĩ hana kĩbandĩ gĩaku na ihenya. Twina Jude wa Jiko Dongo, care of Ferris Gĩchohi, Kevin Kerumi wa Mwathera. Then kuna Maritha Waja, kuna David Muirore, kuna Joyce Muthoni wa Gachahi, Jane Joki Muchoki, care of Jane Joki, Luce wa Mushie Mwaneki, care of Luce wa Mushie Mwaneki, Sala wa Goi Kongo, care of Kena de Dongo, Florence Nyawira Mugai, Benedetta Stella wa Ithiageni, care of Benedetta Stella, Mere Bogua, care of Bethu wa Goi Bogua, Beatrice wa Jiro Keremi, care of Joseph Modia Karemi. Acio ndeta nĩ mambe moke nĩgetha tũhũthie title na inyuĩ mũraruta wĩra ũcio tũthiĩte na ihenya mũno tũtigate time. DJ tuwekea wimbo sasa dakika moja tu. Any
Title ikifika hapa inafika ikiwa na bahasha yake. Ndio hiyo. Haya, tuendelee DJ. DJ tuendelee. Kwa
Mary Wamboi Githula, care of Penina Wangale. Grace Wairimo Kihunyu, care of Moses Kihunyu. Martin Kairo Mbogua and Mere Waithera Kanyingiri. And Django Njoroge. Fidelis Njoroge, care of Margaret. Esther Wanjiro Mwangi, care of Collins. Wangare wa Susan Wairimo Kifisho, care of Caroline Nyakeo Ngoge. Esther Washera Githinji, care of Laura Mudhoni. Sawa DJ.
Ere ngoro ya iria ikarika kuinaina ona kuire maine odigide nikiera o endere amodiro gaderera takego wana wa motumia agakoro hai taigora imato makerona maido makero momenye kurero ategwe thayo na muthiro ni ukinyete kurero ategwe thayo na gotire na thayo muthiro ni ukinyete thina mweteo wayo riu ukiri hai tondu nguona mberera ni miathameirie kanua thinitirigorire eanorota nyumba thiganerie ni mwene itari na murango taigora imato makerona maitho makera mumenye kurerwo ategwe thayo na muthiro ni ukinyete kurerwo ategwe thayo na gotire na thayo muthiro ni ukinyete Aine akero nerwo rogetemba marorinde twane twateleire Njoki, Gige, care of Mark Njehia. Ruth Mombi, Stadman, care of Ephantas Mungai Kego. Nancy Wanjiro, James Goge, care of Sala Wanjiko Goge. Peter Kane, James Mungai Imbulu, and Joseph Wakahia. Sawa DJ. Nadayo muthiro ni ukinyete thikiriria ireu
mato mangi nini ona inyue mukomete arahuka inarua tondo Jesu we mwene akirie guikoroka na royo rwa magetha riu mwirirei na igora imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tegwe thayo na muthiro ni ukinyite turerwa tegwe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyite na igora imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tegwe thayo na muthiro ni ukinyite turerwa tegwe thayo na gutire na thayo ni ukinyite. Bless my records. Nitoka kwa Yesu isire moyo kule adwaya baba emakwete goro aya matuire baba manyarire kaga nitondo akurwara na thina muingi aya matuire baba manyarire kaga nitondo akurwara na thina muingi akaragia ni marie kwa hinya wa Ngai matonaga ni mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigwe kwa hinya wa Ngai aria theni matogio ni hinya wa Ngai. Umotene ciegane cia gwathĩkagĩra gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya ĩtiwe wonirie mũtumia ũrĩa watũire akugĩte mĩaka 18 ĩtiwe wonirie mũtumia ũrĩa watũire acereire mĩaka 18 akaragia nĩ marie kwa hinya wa Ngai matonaga nĩ mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigwe kwa hinya wa Ngai arĩa theni matogio nĩ hinya wa Ngai. Gũthĩrĩria gĩkwao maingatirwo mĩciĩ nĩ tondũ wa mathĩna na kũnyarirĩka ĩtiwe woyaga mũndũ ũrĩ thĩ mũno ũkamũiga igũrũ mũno tondũ wĩ Ngai ĩtiwe woyaga mũndũ ũrĩ thĩ mũno ũkamũiga igũrũ mũno tondũ wĩ Ngai akaragia nĩ marie kwa hinya wa Ngai matonaga nĩ mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigwe kwa hinya wa Ngai arĩa theni matogio nĩ hinya wa Ngai. Na niĩ no ndĩrendia Texas City na Nyuki. Ndĩrona andũ no maragũra rĩu koguo ũkĩoyaga taito ũngĩenda Texas City na Nyuki ũnyone kando nigetha rĩu mabu ndĩ nayo haha ibatiĩ he mũndũ ona wetirie mabu mande ndiamũtũmĩire no rĩu ndamwa ngũmũkĩire nayo na nĩ akĩgũra igĩrĩ so rĩu nawe wenda Texas ũkĩoyaga taito no ũnjarĩrie nigetha ona ũkĩone kanyamũ gaku. Thank you. Texas City na Nyuki ĩkũrĩa na Nyuki kuma na Nyuki ni less than 30 minutes na kuma he taũni ĩtagwo Naibo ndagĩka less than 10 ĩriganĩtie na mũgũnda ũmwe mũirige na thitima itegũtinda ngĩanĩra nĩ wao mũnene mũno na ndoiga ũguo nĩ maramenya ũguo nĩ kuga atĩa
na nä å kä rä må irige, and of course kuma hau å rä nginya harä a lapset ĩgerete nä kä ndå 500 meters nä koguo na nä må irige, na nä njå nä å koretwo å kä wona mitandao indo å ngä rora kå rä a YouTube nä å kå wona na å tä rendia goro na 395 no hold na 70 na no kä ingä re VIP na by the way kwä na ma VIP gå kå na ndindä gå makä gwetwo ona ma Miami ona kå rä a kå rä ona ma VIP ũgakä gå ra inya ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra kĩmwe kĩrĩa nĩ equivalent na kũheo almost $500,000. So thank you so much. Akonde kwenda Texas City na ũkĩnyonia tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Yes, bibi yake alikuja. Zipporah Munio, care of David Munio. Veronica Wanjiro Gethaite, care of Jospat Gethaite. And Paris Wamboi Mogane. Paris Wamboi Mogane. Mweteo wayo lewo kere ahi todo kuona mberera ni miatha meirie kanua thini jirigorire ea norota nyumba thiganerie ni mwene itari na murango tahingura imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tewe thayo na muthiro ni ukinyete kurerwa tewe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete. Twetereire mugambo gaturume arogame akinya Isiraeli muthamaki mainainio ona mainya mawo taigora imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tewe thayo na muthiro ni ukinyete turerwa tewe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete. Thikiriria ireu inyue mato mangi nini ona inyue mukomete arahuka inarua tondu Jesu we mwene akirie guikoroka na ruhio rwa magetha riu mwirirei taigora imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tewe thayo na muthiro ni ukinyete turerwa tewe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyete taigora imato makero na maitho makero mumenye kurerwa tewe thayo na muthiro ni ukinyete turerwa tewe thayo na
gutire na thayo muthiro ni ukinyete. Mithenya ya gukene kunderete muno na mamatuko makogire kama karaiha ona makagiha muno ta muthaka wa iria magageturia ngoro cia andu akuona mucayo onginya tukeyuragia kayare kukwega ndahoya wikire andu aya kukaundu okaundu kamwe atungai kara tureririkanaga tugakena twakaririkana tukeikira hinya tukiririkana kaundu kau no tukweoke ino toranĩirie Daudi arĩ gĩthaka-inĩ agĩteithũra ng'ondu kuma kũrĩ mĩrũthi na rĩrĩa acemanirie na Goliathũ eyũmagĩrĩria mũno no ũtorani ũcio akĩgĩa mwĩhoko atĩ nĩegũtoria Goliathũ ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe atungai kara tũreririkanaga tũgakena twakaririkana tũkeikĩra hinya tũkeririkana kaũndũ kau no tũkwĩoke Ngai gotire gwatuĩka gwa tũhũ ĩndĩ methingia therere ngenyanyio tondũ rĩu nguona nĩ anyanyatio mũno Ngai mũndũ ũcio ũkwĩhokete we angĩrora nakũ o tiga hithirwo nĩ mathagu maku ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe atungai kara tũreririkanaga tũgakena twakaririkana tũkeikĩra hinya tũngĩririkana kaũndũ kau no tũkwĩoke kũhera nĩ tũherete mbere yaku ndũgatũrĩie mũigana wa maũndũ maitũ tondũ thingo witũ ndũngĩrũgama Ngai ũngĩtwetha naguo ndũngĩgatuona tha ciaku no citũraga igũrũ ritũ ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe atungai kara tũreririkanaga tũgakena twakaririkana tũkeikĩra hinya tũngĩririkana kaũndũ kau no tũkwĩoke ndahoya wĩkĩre andũ aya kaũndũ o kaũndũ kamwe atungai kara tũreririkanaga tũgakena twakaririkana tũkeikĩra hinya tũngĩririkana kaũndũ kau no tũkwĩoke Toka. Nenda kabisa. Sasa umetubai. Toka kwenye Biblia yako. Ngũkũhena ngerekano ya mũndũ wetagwo Esaũ maandĩko matwĩraga wega ndonire kĩrathimo gĩithe makĩria nĩwe warumirwo akĩrwe gũtũre ngombo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa
gũgakinya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũndũ tũtingĩhota nĩ ũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana. Asante sana. Process yo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na hena taito ĩmwe ĩ haha ũguo ndĩrenda ĩrehwo haha. Kennedy Ndung'u ndĩrerwo nyuĩrĩtwo na haha thutha. Kennedy Ndung'u. Na hapa niko na title deed moja. Na hii title ni ya mtu mmoja na ni VIP. VIP ni huwa inamaanisha nini? Inamaanisha aje VIP? Very important person. Na sisi wote tuko very important. Si ndio? Aya, eno noyo mwe witũ no nĩ ngwenda kũmĩneana na aretwo atĩa mũndũ ũyũ Mami wani Chris njĩka ũguo ndingĩriganĩrwo nĩwe na inyuothe mũgũtũmĩtwo haha o wanjĩra ũgũtũmĩtwo nĩ ng'ania hakini ciakwa ndĩramenya ũcio nũ tondũ gũtirĩ mũrĩithio ũtoĩ tũgondu twake niĩ tũgondu twakwa nĩ tũĩ tuothe. Barũthi nĩ ngwenda kwĩrĩria haha ũguo nĩ tondũ he mũndũ ndĩrenda tũhe kĩheo kĩmwe kĩ haha na nĩ kĩheo kĩa bata mũno na andũ aya wona wamarora ũguo wona wamenya kĩheo kĩu nĩ kĩaũ nĩ tũkũmenya hau hangĩ nĩ njũĩ ateithia njuge nĩ gũkũhe buroti ndigũkũhe no wona wamenya kĩheo nĩ kĩaũ nĩ gũkũra tũgwĩka. I have a title here na ndĩrenda ũngĩaci nĩ ũcio ũrenda tũgũtugana title mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũngĩaci ke no if you get wona wanyita hau hangĩ nĩ tũgũkũra tũgwĩka. Kĩrĩ marore ũkũringana na maguta kene gũka mwana ũcio mwana ũcio nĩ ndaga to maoneka mena mbia no magũre ndaga andũ a Maryland takwĩrĩrie ni haha hapa kuna mtihani. Barũthi etha mũndũ tũngĩtugana taitũ haha arora rĩ nĩaga. Pastor Garuya ndĩrenda kwĩrĩria haha kwĩrĩria haha andũ a Maryland haha ũguo mũthondeke tarĩ gacaku ũguo ona yo kĩrĩ wa Maryland by extension. Yes, mũtungatĩri ũkorũgamire haha ũguo nĩ tondũ title deed ĩno rĩ is a gift kuma kwa Maryland. Tũkona nĩ wega tũtugio mũndũ ũmwe tu o ũmwe tu rĩu ngoro irahũra ũguo no korwo nĩ mũndũ ũtũmĩtwo no korwo hihi nĩ mũndũ ũrĩa ũgũrĩte buroti mwenyewe rĩu mũtungatĩri tarũgama haha ũguo we ũgĩciria rĩ andũ aya othe tondũ andũ acio tũthiraga nao a diaspora rĩ ũreciria ta rĩu tũgĩkorwo tũgĩtuga mũthenya wa ũmũthĩ hũthĩra maguta haya na niĩ rĩu tondũ ndikwenda gũthiĩ na mũno rĩ ndĩrenda gũkũnengera title ĩno ũmĩthome wega ũcoke ũpresent title he mũndũ ũcio
uhetwo title deed ĩno nĩ kambuni ya Maryland. Andũ a Ngai rugamai na nĩ ngũmwĩra tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũcio watugwo na title ĩyo rĩ atugwo nayo nĩ tondũ wake, tondũ kũheo buroti ng'ima ya 250 rĩ to hahũthũ, ithe tiguo andũ aitũ, to hahũthũ, no nĩ tũronire nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tũtuge mũndũ ũmwe tu na title nĩgetha onake ainũke aiguĩte wega. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa mwena wa Malindi project ĩrĩa twetaga Ndaya Pwani rĩ, he hĩndĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna ciringi 2,000 arehe mũtungatĩri, amwe mana 10,000, 50,000 magĩikara nacio, ũrĩa warehire rĩ tũkĩmũtuga na buroti yaumire 2,000. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩrĩa tũtuge mũndũ ũmwe tu na title deed ĩno na ũmũnengere na ngatho. Rwĩmbo itamenyaga ũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ: ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ, Mwathani nĩarandeng'eririe, arandwara kĩnũrĩa irathimo na mũthenya. Ambia huyo mwingine: ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ, Mwathani nĩarandeng'eririe, arandwara kĩnũrĩa irathimo o mũthenya. Unajua hii jina silijui vizuri, sasa ninaangalia yule anakaa kusimaro kidogo. Unaona taarifa wa Gerathimo? Unaona kama ni nani aweza? So timu ya Maryland situelekee mikono hapa tukienda kubariki yule ambaye ndĩrenda tũmĩnengere ũrĩa wagĩrĩire kwamũkĩra. Nona secretary wako wa barothi nginya nĩanyita mahĩndĩ ta gakombe ka mwana, auga ndingĩririkanwo ego ndioya thimũ. So because of the Maryland and the CEO and the staff of the Maryland, kwa ajili ya precision ya hii shamba wameonelea vizuri wampatie Honorable Isaac Karaja Ng'ang'a. Sio tupigie Yesu makofi mazuri. Na sio mwingine ni Farodhi. Ni Farodhi wa Thayo ametunukiwa hivi. Si tupige Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Nginya nĩ athithina na riũa na heho. Koguo nĩ makagĩorekera thimo. I'm now your senior. I'm now your senior. Yeah, God bless you so much. Alafu sasa I handle to Maryland to hand over. Yes. This is for yeah, timu ya Farodhi itoke kwa magari. Farodhi, it is not in vain. Ojira ciugo ici tungatĩra Ngai nake Ngai nĩao tungatĩra. Angalia Farodhi ndiye anayetikia ararora. Amen. Si tu appreciate na Mungu aweze kupokea sifa. Kuna producer yeye ndiye mwebaba kwa katika kampuni, tumu appreciate. Yeah. Farodhi ndio yako ni uroraga muno. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ, Mwathani nĩanjeheririe, arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Thengiũ mũno Farodhi, rũgamĩrĩra ro hau ũguo mũrĩ ũguo mũrĩ atatũ ũguo. Title twamĩhe Farodhi na ngatho nyingĩ na gĩtĩo kĩnene na kwĩnyihia kũnene nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ pila kana gĩtugĩ gĩkoretwo kĩrũgamĩte na kambuni ya Maryland na njĩra nene mũno. Na nĩ wega ndarĩrie thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Farodhi nĩ thabarĩ ndaihu mũno. Tũtinamenya no mũthĩ
tutinambia kuruta wira uyu turaruta wa migunda twamenyanire kahinda karaihu na ona hatari kuruta wira ni turi ndugu na rĩrĩa rĩngĩ meroragĩra mĩtambo-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩendia mĩgũnda rĩ nĩ mũĩ wega barothi nĩ mũmũĩ wega na nĩ ngugĩra haha ũguo eraga andũ a diaspora ũrĩa ndĩ mũkũrũ atĩ ndĩrekĩra burana na riũa atĩ ndĩrekĩra iratũ cia raba na thogithi nĩ mũrona hana gwĩka ũguo kweri no ũguo nĩguo eraga andũ a diaspora akandwara tũma mĩtambo-inĩ akanjĩra atĩrĩ ngenete na twĩ ndũgũ mũno na tondũ nyatũnyitĩrĩire mũno ta kambuni ya Mariland nikio ithuĩ twa kambuni tũronire nĩ wega na ithuĩ tũmũtuga mũthenya wa ũmũthĩ na taitũdidio no ndĩracokire gwĩciria thutha-inĩ yumĩte kaba tũngĩramĩandĩkĩte wa Nyambura ona nderwo tondũ arĩrĩ ĩna wa Nyambura no yae kwendio no ĩ haha mbeca no cionekane no rĩu rĩ ĩ moko-inĩ make rĩ nĩ njega tondũ tũtinakũhe na twamĩkĩra restrictions ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka nayo rĩ rĩu nĩ yaku ona inyuĩ taitũ didi ũguo wana twakũnengera ithuĩ mũgũnda ũcio wothe nĩ twawĩthamba moko ndirĩ kĩndũ ingĩkiremu thĩinĩ wa ploti ĩyo ona hanini ona ingĩkũhũra thimũ rungu ĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu no twambire cira wa igoti-inĩ tondũ kumania na hau nĩ yaku mirere na mirere ndĩrĩ ũndũ kũngĩũka ĩtuĩke ya gũcenjia ndatuga ndungata ĩno ya Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ twaũtanyire kahinda karaihu mũno na rĩrĩa twaũtanyaga twarorire karenda itũ tũkĩrora tũkĩona yothe nĩ njihũru no tũkĩona mũthenya ũrĩa watigarĩte tu no ũmũthĩ peke yake na tũkĩona twawĩka igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya twendeirie kũrĩa diaspora mahota gũtigwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno na ĩkorwo hena ũndũ twerire Ngai nĩ atĩ tũtikaneke ũndũ mũthenya ona ũmwe ũgatũma ngoro cia andũ arĩa mena kũrĩa cigue tũtikanamere tũgathiĩ kũrĩa rũciũ tũcoke tũtĩre tondũ magatigwo na ciũria nyingĩ mũno na ciũria icio ona meyũria rĩ mũndũ wa mbere gũcokia kĩũria kĩu rĩ kana gũũria ciũria nyingĩ rĩ agakorwo barothi na Pastor Ngaruiya nĩo makamba kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire mũcenjie mwĩna mũndũ ũcio wothe nĩ wagĩrĩire tũtikwenda gũthiĩ gacĩra kau ũguo nĩ tũĩ maũndũ no mahappen na matũme ũndũ ũtĩre no nĩ tũrahoya Ngai mũno wona twerera andũ acio kĩndũ tũkamahingĩria kĩrĩa gĩatũma he barothi njae kũhe Pastor Ngaruiya mũthenya wa ũmũthĩ ti atĩ tũtinamũtuga ũyũ tũkĩambĩrĩria nĩ ndirikanaga tũtoĩ kana nĩ tũkagĩa na project ya mwena ũyũ ndamwĩrire atĩ twĩ handũ hetagwo handũ twarĩ mũkawa-inĩ nĩwona mũthenya ũrĩa ngagĩa na project ya mwena ũcio wa matu tondũ nĩ njiguaga niugaga no wende children's home nĩ ngakũhe ĩka ya children's home nĩ ũririkana tũkiuga ũguo twĩna mwecimu handũ twarĩ na thutha mũtheri Ngai agĩcoka agĩtũhe project ĩno na wona atũhe ũndũ wa mbere ya twendetie project ĩno hani ona broti ĩmwe ciĩranĩro iria nderanĩte tondũ nĩ Ngai ndereire ũyũ tiwe ndereire hĩndĩ ĩrĩa augire children's home rĩ no angĩarĩ yake githĩ ciana cia ndigũ ti cia Ngai koguo nĩ Ngai ndereire nĩ ndokire na ngĩova ngĩheana ĩka ĩmwe ya gũkũ children's home na rĩrĩa twatangathire mĩtambo-inĩ ũguo andũ aya me diaspora nao makĩrutĩra mũno makĩona nĩ nini ĩka ĩmwe na buroti mũgwanja maraheana cirakinya buroti 10 na cigana cirakinya buroti 18 cia kũheana nĩgetha children's home ĩyo ĩtuĩke ya gwakwo gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta kũigua atĩ project ĩyo nĩ wera ũkawĩkwo dedication ĩrarĩ ĩko tũrona twambe tũrũgamie ũndũ igongona rĩrĩ koguo after this one nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo koguo kĩheo gĩa Pastor Ngaruiya na children's home kĩue na kĩo na taitũ ciothe nacio no nĩ acioire kabere tondũ he process ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũhetũkia mĩaka ĩrĩa yothe gwakwo kũndũ gũkũ nĩkĩo mwona mũthenya wa ũmũthĩ watũkiuga children's home ciho itirĩ ho tondũ he process ingĩ cirathiĩ na mbere nĩgetha maũndũ macio mothe mahetũkio nĩ ndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na Mariland nĩ njũĩ barothi kambuni iria cingĩenda gũkorwo mũkĩruta wĩra nacio ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ ti ithano nĩ tondũ nĩ monaga wĩra ũrĩa Ngai akũheaga na wĩra ũrĩa ũrutaga Pastor Ngaruiya andũ meciragia we wĩ broker ya mĩgũnda kana nĩ mĩgũnda wendagia na nĩ ũmeraga na ũkamera rĩngĩ we ti mũgũnda wendagia nĩ gũka ũgatukanĩria na Mariland ũgatũiguĩra tha ũgoka tũkĩambĩrĩria project rĩ ũkamĩdedicate na wona twarĩkia rĩ tũgoka Thanksgiving
noguo niguo watubundithirie mwina Reverend Kevas. Na by the way mwe apologies ya Reverend Kevas yako ni tondu njuri mumuwe onake aumoke no ana magongona maigana umuthi mana ageria kugayania ri arona tondu Reverend Pastor Garuya guku ri anyitire muno na kethi muno ucio ungi koguo ri ni mutukenagia ngoro citu muno ni hakwa ni ngenaga muno na ngacokia ngatho muno ni tondu ti kwagirira ngoro njagirire ni njui barothi wana approach ni kambuni nyingi na cikaigirira millions of money nginya metha iguru kana na Pastor Garuya makuria atiri ni giki maradi makuheaga ithu tutangikuhe koguo ndioyaga hondu ucio no huthu ni tondu no Ngai kunjiguira tha na ni mugenetie muno na Ngai wa muoyo aromurathima na ni ndarikia. Thank you. Kuri andu mandugire na plot na meguku mama maumite UK acio ngi maumite diaspora ya nikio Kikuyu andu a diaspora ya Kikuyu si ufanye hivi, salimia watu hivi, ucio ni waheanire niwe uria niwe uyu mete diaspora oko mutimo na andu a diaspora ni aya maumite diaspora ya Kikuyu. Amen. Uyu ni kuma diaspora no me diaspora igeite amwe no rio ngi maro ithe itu tia kumakoka tu. This is another team all the way from outside of the nation from you. Ni Germany and UK. God bless you so much. He became a blessing to us. Amen. Na kuna wengine mlinipatia plot. Wengine sister zenu na brother zenu na kazini zenu walinipatia. Si tuwapigie makofi mazuri. Wote wako nje ya Kenya. Na huyu alipeana kwa maana alikuwa na plot mingi sana. Huyu. Yeye alipeana. Barothi ndiye anajua kama alikuwa na plot mingi. Okay, on behalf of. Nafikiri ni yule alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Si ni kweli? Alitaga wira wa nyumba huko Kikuyu akajitolea kulipa ploti pole pole ipeano kwa children's home. Sio yake, ipeano kwa children's home. Sio ni baraka kwake. Mpigieni makofi. Na kwa sababu ya kupeana kwake, naye Mr. Maina akasema kama amepeana akiwa, kwa hivyo hatupeanangi juu tuko nazo, na yeye akampea. So akabariki na yeye akabarikiwa. Hizo ni zile baraka zinakujanga instant. Unafanya na Mungu anakupea hapo hapo. Makofi tena. Yes, thank you. Amen. Na dada yetu, sijui kama unamkumbuka. Mother ni rafiki yetu sana. God bless you so much. Ni mwana Texas. Sasa wako karibu saa tujenge children home. Si tumenunua plot. Sasa tujenge. Na sisi nyinyi tujiunge pamoja tujenge children home. Sio yangu. Ni itakuwa children home na rehab. So tunataka kusaidia watu na tunajua kwamba Mungu atawabariki. Thank you Marilad. Thank you Farothi TV. Thank you my sisters. Thank you everyone. Na watu wote ambao mnatutazama siku ya leo, kuna kina Wamoyo, kuna kina Freshia, kuna kina Florence ambaye ametuma baba yake ana kofia ya yellow mahali. Ako pale. Thank you. Na wengine wengi ambao umetumwa, na wale wengine tumekutana na nyinyi hapa, na wale wameniambia walibarikiwa jana na Kenyujule. Ndako ni andu maji ati mathuburi to ni Kenyujule muno. Na mne makinyia mwisho gio ni Kenyujule. Baranyitire ya Kenyujule. So God bless you so much. Na wapenda, mimi siuzagi mashamba na nitarudia tena. Na sijawahi broke mashamba. I'm here only to do the will of God, to dedicate the land and than giving. God bless you so much. Hata kwako ukitaka tukuja to dedicate nyumba, maharusi, nini, I'm ready, but you know the protocol. God bless you so much. Amen. Thank you. My sister. My sister oyo ndimoe no toigurire twari mitambo-ini gwituika ati ni buroti araguraga ri amiheana ituike ya children's home na ndarari ha yothe arathie kahora uguo ngihutio no mwathani na ngiuga atirire kende murathime na buroti imwe koguo aheanire buroti ya children's home mwena uyu na ithu tukimurathime na buroti inu igi uguo ni kuga atiriri tutiheanaga tondu twina indo mundu wa kuheana ni ngoro akoragwo nayo ya kuheana niguo koguo ni wega tugie na ngoro iyo
nake Ngai nĩ tũhingũragĩra mĩrango hingo ciothe. Thank you my sister. Nĩ ũkwenda kwaria? Haya, reke njokie ngatho nĩ ũndũ wa Mr. Maina, nĩ ũndũ wa kũnduga na mburoti ĩno, na no ndugĩtwo still na ĩngĩ kũrĩa Diapwani, na ndĩrehoka no gũthiĩ na mbere na kũnduganga. Tondũ rĩrĩ, mũthuri ũyũ kambuni iria ciana njĩta ngarega gũthiĩ nĩ mũira. Ngetwo tũgathiĩ tũgaikara thĩ ngamathikĩrĩria. Ngona kaba Maina. Rĩu koguo, God bless you so much. Na no mũrĩhi wega, by the way nĩ andĩhaga wega. Koguo arĩa maicĩ-inĩ nguma na ihenya ndiroima na ihenya. Nĩ andũ magũcainithagia contract mwaka ũtarĩ mũthiru, agũcainithia next year. Rĩu koguo, God bless you so much, na nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, na onawe ũrathimwo tondũ wĩ mũheani. Na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maraheanire mbĩrũ 50 cia irio iria ũrona tũkĩheana. So Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Actually ndũkananoge nĩ kũigithia gũkũ tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũheani, na mũndũ wothe ũheanaga. Na andũ aingĩ meciragia kũheana. Ta imagine mũndũ aruta wĩra wa nyũmba no akagũra kĩa gĩtikandĩkwo kĩandĩkwo children's home. Nĩ wona kũheana nĩ ngoro. No nĩ inyuĩ mwĩ haha. That's a challenge. Ambĩrĩriai kũheana. No ko kĩrathimo gĩaku kĩhithĩtwo kũheana. We nĩyo switch yake harĩa hihinyaga maũndũ make makaga. Nĩkĩo andũ moragia nĩkĩ arendia buroti na ihenya, kahũthagĩra mahinya marĩkũ. Ma Ngai na kũheana ũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nawe tambĩrĩrie kaũndũ kau wona maũndũ maku ũrĩa mekwagĩra. Thank you so much. Na nĩngwenda kũheana apologies cia Reverend Victor, na nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ baba wao egũkũ. Reverend Victor nĩ araordainirwo rĩu gwĩciria ndaretwo Reverend ũguo. He's the youngest Reverend in Kenya. Rũgama o rĩngĩ please. Ũcio nĩwe baba wa Reverend Victor, nĩwe gũkire kũmũrũgamĩrĩra. Ndakoretwo akĩigua wega kiumia kĩu kuma commissioner, but anaendelea kuwa sawa. So thank you so much. Na no recognize Francis. Francis nĩ ũmwe wa andũ arĩa ndanateithia. Francis no korwo gadget yake na nguhoya ndikae gũthira mahiga twĩ gũkũ, nowe twekerithirie implant ya gũtũ. Ka gadget kau nĩ kwahũthagĩra kũigua. Koguo kangĩthira mahiga twĩ gũkũ Miami, angĩinũka atekũigua. No Ngai nĩ mwĩhokeku, okire kũrũgamĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtirangĩanĩra mũno. So thank you so much Francis, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona arĩa angĩ othe marũgamĩrĩire hamwe na arĩa Mr. Maina recognize. Thank you. Thank you mũno. Niĩ ngwenda kũmũrecognize inyuothe kĩnjumũra, na ndĩmwe twakena mũno. Na ũhoro ũcio wa kũheana tarĩke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩmwe ũtwekire ũguo twĩna Reverend Kevas he kĩhunjio ahunjirie hĩndĩ akaga kanitha kũrĩa mwena wa Dandora, akiuga ũhoro wa kũheanaga sacrifice ya Isaac waku. Kĩu nĩ kĩhunjio. Na hĩndĩ ĩrĩa agwetire kiugo Isaac kũheana sacrifice ya Isaac waku nĩ augaga atĩrĩrĩ, Ibrahimu arĩ na mwana ũmwe tu wetagwo Isaac, koguo ndarĩ na ũngĩ. Na Ngai acoka amwĩra o ũcio ũmwe tu peke yake nĩwe gũthiĩ kũrutĩra igongona. Nĩ ta kũgeria arageria kwenda kuona wĩtĩkio wake harĩa ũkinyĩte. Na ena wĩtĩkio ũcio wothe akĩoya mũrũwe peke yake agĩthiĩ nake nĩgetha akamũruta igongona. Na gũgĩthiĩra gwathire tondũ faina ndamũrutire igongona. No nyũra imagine kana gaku ka mũmwe kamwe tu Ngai akwĩrĩte gaka nĩko ndĩrenda ũkaruta igongona. We no wĩtĩkĩre seriously. Mũtingĩcokia tondũ nĩ haritũ. Nĩ haritũ, nĩ haritũ. Ona wĩrĩtwo nĩ Ngai na rĩu nĩ Ngai. No wambe mũũrie kĩũria. Ndũngĩageterera angĩgĩe kangĩ. No na maũndũ macio mothe ũguo. No we nyoire ikinya rĩa wĩtĩkio, na thutha wa ũguo athiaga gwĩka rĩ, Ngai ona wĩtĩkio wake nĩ mũkinyanĩru rĩ, ndarekire ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere. Nĩ maita maigana wanageria kũruta igongona rĩa Isaac waku, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũruta igongona rĩgagũtura ngarigagwo ai no niĩ ngũruta. Rĩu he mũtumia ũmwe na ngwĩciria nĩ ũmwe wa arĩa ma receive title haha na nĩ njũĩ nĩ cioĩwo na ndikuga nũ. Rĩrĩa aiguire igongona rĩu anyitĩte ngima na merĩ ma 50 mwena ũyũ, na arigagwo atĩrĩrĩ, ngũre buroti ya Miami kana ndĩcineane cigake kanitha. Agĩcũrania thikũ ya mbere yake rĩa gatatũ, thikũ ĩno ĩngĩ akĩona kwa maradi agĩcineana kanitha-inĩ. Aneana kanitha-inĩ akĩnjĩra akomire thikũ icio akeyũria 250 aneana. Mwanake akamũria mamu ciothe ciathi mwena ũyũ ũngĩ. Onake akaga gwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩmwe na Pastor Garuya na Farothi kũrĩa Marindi tũharĩ tũhurũkĩte ũtukũ mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ njigithĩtie na inyuĩ. Ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, haiya no igithĩtie na ithuĩ kũna na kũna. Ngĩmwĩra ndiũĩ nĩkĩ ndĩraiguithĩka ngũhe buroti kũrĩa Miami.
mutumia akiambia kurira thimu-ini akirira arikia ngimuria niki giatuma urire akijira reke ngwira ndekire ndari na 250 ndathi kuruta cia ngure broti ri ngaiguithe kaca reke heane my Isaac riu ni ndaneanire 250 cithie cigake kanitha ngikoma thiku ithatu ni stress mwana njuragia kana ndirari sawa na faina riri o kou ndaheanire mbia cia ndaguraga ri nawe wahe broti oro kou ni undu wa kuheana ni tubundithie gutuika andu a kuheana mbura ni yambia kura ngwiciria ni kurikia ndirarikia no ngirikia munjitikiria atiriri ni wega tugie na andu eri kana atatu uguo magutwira muthenya wa muthio kuhanaga atia no nyende mutumia mweri atatu uguo na thuri eri atatu uguo reke twambire na mwena wa atumia please akohe mutumia ungienda gutwira kaundu ri ni atwire. Thank you. Bwana asifiwe. Geithia yo mwena taito. Geithia yo ge. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Magi wa Gathogo na nĩ ndamaka mũno na kĩndũ kĩa mbere ngũcokeria Ngai wa igũrũ ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Niĩ ndinoka nĩ tondũ wa taito yakwa no njũkire nĩ tondũ wa taito ya kairĩtu gakwa KUS. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ndakerĩte ndikaigithia rĩngĩ na andũ aya no ti kwa Maina wa Maryland tondũ ndanaigithia ngatunywo. Bwana asifiwe. No rĩu niĩ nĩ ndekĩra ũira na nĩ ndetĩkia atĩ kwa Maina wa Maryland nĩkuo mũico. Bwana asifiwe. Rĩu ona kĩmwana gĩakwa tondũ kĩo nĩ kĩrerorera kĩ live kĩranjĩra mam ndĩrenda kũngoretwo na nyuki rĩ ndĩrenda ũmbukĩre broti 2 thaa ici ndĩ harĩa. Bwana asifiwe. Koguo ndĩrenda kuga muthuri ũyũ ndimũĩ no nĩ ndĩmuonaga kwa Gĩthima TV nĩ ũkaga kũu gwa Gĩthima nĩ ndĩmwĩroragĩra rĩmwe ndahingũrĩra kũu kwĩ hĩndĩ ndĩmuonaga na nĩ ndetĩkia nĩ wa turu nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ tũraigithia nĩ marauga mũigithie no gũtirĩ kĩndũ tũreka atĩa tũgakorwo nĩ kũhe no rĩu niĩ mũthuri ũyũ nĩ ndamwĩtĩkia na Ngai amũrathime na mwĩke wega na ciana ciakwa tondũ nĩ njũĩ nĩ iranyona muigithia kwa Peter kwa Maina Maryland na mutikaigithia kũngĩ tiga gũkũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega tũra wĩhokete Ngai nĩ tondũ ndaigua wĩ mwĩtigĩri Ngai na nĩkĩo ũrona maũndũ maku no marathiĩ wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Nĩ twa mutumia ũngĩ. Okay, thank you. Mũrega tũkinya Yesu Kristo. Mũrega rĩngĩ. Mũrega. Niĩ njĩtagwo Elizabeth Gathũngũ kuma Kĩrĩnyaga no niĩ ndĩ Texas. No nĩ ngwendaga kuga kaũndũ kamwe he mũndũ ũgwagwo implant Ngai nake akoragwo na andũ make kateguo gakundi gaka tũwamba rĩ don't underrate implant na ndĩkuge kĩthiĩ thĩ tondũ kĩrĩa niĩ ndĩ mũndũ ona kũngĩthiĩ thĩ ũboro wa sign language noguo ndĩngĩ interpret. I'm a good interpreter in Kenya sign language. Niĩ thomithĩtie ndebu mĩaka mingĩ matukũ maingĩ no ngwendaga kuga Ngai ndagaga maũndũ make teguo. Now in short uguo tiguo ngũkaga nĩguo ngũiguĩte aretwo mbarothi wa thayũ. Nĩ ngonaga TV-inĩ ici cia kĩrĩa TV ici cia thayũ ici ũguo rĩu ona gũkũ na ngarigo haiya kayarĩ kĩanga no nyene mũndũ close quarters nĩguo no niĩ ndĩyaba nĩ ũndũ wa Texas. Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega tondũ ithuĩ tũma-ambassador gũkũ kũrĩa diaspora rĩ kwĩna ũmwe Grace Wahome nĩ ũndũ wake nĩkĩo twĩ haha na tũkauga atĩrĩrĩ mũmbarikiwe tondũ nĩ mwĩkĩte maũndũ mega mũgakinywo diaspora na ndĩramũragia kũu makinyire rĩ anjĩra we kũu nĩ moku and that is why we are here tondũ angĩkĩbota kuma kũu oke gũkũ tũkĩmũrũgamĩrĩre na nĩgetha taito nĩ njũĩ ithire nĩ tũra kũthire nĩ tũĩ macio mothe nĩ tũĩ teguo tondũ matũrĩ kaĩ mũtena kĩra taito no ningĩ technology is there and the whole world is aware na nĩ tuonire plot yake 151 na 114 na kũrĩa kuothe tũrathiĩ aratwĩra ona kuma ndatwĩrie ndaratwona twamwĩra tuko sawa. Kwa hivyo Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega ona ithuĩ no tũkũigithia na Maryland kateguo niĩ nyoragwo mũkĩũmbũka na ndege kuga no nyũmbũke kateguoi kaba gũkena ndũndũ ndege yanga ya rangi wa ndĩkanĩ piniki kana ndũ kakatege wega ũkaga ũguo ngoria kũrĩa Marindi na kuo rĩngĩ gũkinya nao eke ituga atwerwo nĩ pastor ekũrĩa gũtũbũithagia kwĩnyitĩra mũndũ enyitĩre ona ruo na no atwĩra tũtikone ruo rwa gũciara tone na kĩroho teguo and you have taught us much so Mr. Maryland director
na niguo kuoneka go simple ninge njoke kuigwa director ngai ya murathime ngai ya mweke wega mundu tena mugunda Kenya nene nekateguo na Maryland ona muigwa ndomithagia ndefu tigo ndi ndefu but I know a lot of you sign language na interpretation ngai ya murathime nigetha riu tukimuke ithithi othe na tugutumito na ngukitakata say of my friend this one. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Mary Wangui wa Mwangi na ngahonoka na ngaturio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Njukite guku on behalf of Grace Wahome. She is my child, not by birth. Ni undu wa very long story. Ngwiciria ni twaria na barothi one day. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu I'm a follower of him, all of you. Na niĩ nĩ ngũĩ tondũ rĩrĩa ndakuona ndona nĩ ngũĩ. I know him because I know him on YouTube. Na nĩ njũĩ there's another one. Mũkoragwo mũrĩ atatũ. I know all of you. These are the people I see on YouTube. I didn't know this is the Maryland. No, the Monaga. You normally have very interesting stories, very challenging stories. And I know Pastor Garuya. Netodo on a I was there. On a going no more than more than Yagoso next time. Pastor Nyoko, Otodo to Radima. None of them for Mono Naga Mono because through you, not only in buying rad. No guteithia muka hena story mundu andu makamuteithia na mugakakinya micii Mwathani aromba ni maboka wega. Riu nie nengiokire ni undu wa Grace Wahome ni kairetu gakwa na kairetu kauti gakwa guciarwo ni Ngai waheire ko ngikarera twaruta wera nako karekana kanini gakigana challenges mucii kwao, so I took over. Riria ndatekire over agekenjira ni aguthie Ruraya because of those challenges na agithie, and then she left me with very small children. First born athie kunyagira challenges na kigia ciana twana twiri, but she was not able to continue with the school ni tondu kura ni kurito muno urira ciana, so akenjuria as a mother now, the parents were alive. Akenjira Mary ni ndenda gukurea ciana tondu ndienda gukauma kuria njuke all the way from US in vain. Ndenda ujikare na ciana, and there was, it's a long story. Anyway ngioya ciana, one was 3 years, kari 2.5 na kau kangĩ kari ka 4. Ciana icio ngĩikara nacio, Grace ya gĩthoma na kĩrĩkia, now she's a registered nurse. Na through her niĩ ngĩũmbũka na ndege ĩyo ngĩtwara ciana oku niĩ ndeũragia Rũraya nĩ amathiaga, but I found myself flying to take back the children. Riu Pastor Garuya nĩakũria ihoya ũhoere because now she is working and she want me to go there tondu ndahotire kũnjeria, she was newly employed, nigetha ndware anjeria agekĩra caravan anjerie the whole of US. So that's my humble request. Ũhoere tondu nigetha nda privacy aheo nigetha thiĩ kũrĩ Grace. So I'm so happy. Another thing is I've worked in an institution service, that is customer service. I started as a clerk, as a secretary, and then I became a customer service manager. And I noticed so much about customer service. The first thing I noted, the customer service ya goko. These girls are good. Onagumanyumire nyere mokiro makehuragira thimo ukinyete ha that when I came here welcome mwega na welcome na my friends to igwatore mucie. And then the other thing is that they are so fast. Kegwire director aya ndore kwa mongagira mushara ni muiretu Maggie. Where is Maggie? Maggie na tafitha na where is the other girl? Maggie aratengera ni nduka ni ari mwana ni ngugaragia gutengerania nake because she is so, and within a very short time ni ngonete plot icio na twahoya. The other thing that you are looking for a man of God to dedicate this land. Ni dedicate na ndakwira no muthie rugendo uri umwe uthie very fast, okay? Muthie muraingi muthie ora muguthie, but when you walk with God you will go very far. So Maryland, you will go very far. Na muri arathime na riu tugutwara ndumiriri yo ati this is a good company, a genuine company. Mundu na tuvesa igite handu ri, come and invest with Maryland. Mwathani aromurathima na mweke maundu mega. Thank you. Mutumia ucio nya kunyandikagira message akajira kuna andu menyiri ni nyumu gukaga anyandikira tondu nyuma busy muno na iga mucokere message kamwira atiriri hura na beno koguo ni mukuhuraga. Thank you ndingemenya ni inyue basi. I'm retired 4 years ago,
na tondu ndari customer service manager ri mugikihe wira ri I will sell these plots ati na nyuki kareke na kio mumuhe wira wa interpret no ona mugatwetaga ala na next time ri data kona ndayo kaploti we rugamairie customer service ya Maryland fikiria sana na ufikirie tena. Thengio muno. Ndio kana haya mutumia ũngĩ ũkwenda kwaria kana tuhe athuri. Yes. Ngũcio ũcio nĩwe tũkũhinga nake tuhe athuri arĩa atatũ ũguo tuge the grace tuinuke. Mwathani agocwo hau. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoki wa Mũirũrĩ na nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Maryland. Ona niĩ njuge atĩrĩrĩ ndũraga binganaga na mĩgũrĩre ĩno ya mũgũnda. My sister ngamwĩra hihi we ndũkagũre. Rĩu emĩkire sure agũra akeni surprise akĩnjĩra ũgathiĩ mũthenya mũna kuoya a title deed. Kwoguo nĩ ndakena nĩ kuona Maryland nĩ ama. Na ndakena mũno nĩ kuona barothi wa thayũ. Ndĩmuonaga TV-inĩ. Tũgacĩra na my sister ũcio wĩ Rũraya gastorĩ ka barothi wa thayũ. Ngamũria barothi thĩ ndakoragwo Rũraya ũranjĩra gũkũ atĩa. Akanjĩra atĩrĩrĩ akanjĩra atĩrĩrĩ barothi athiaga Rũraya ũrĩa ũthiaga Nairobi. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona rĩu nĩ ndakuona ndĩreciragia nĩ mũndũ mũkuhĩ mũtungu rĩu ndona nĩ mũndũ mũraihu American height ũguo. Nĩ ndakena ndacoka ndakenio nĩ inyuĩ mũno. Maina arari nĩguo rĩtwa nĩ Maina arariganĩrwo nĩ director akanjia kũhunjia mũtikĩrĩ andũ ega. Ngai amũrathime. Thank you. Barothi Ngai no gwĩka ũndũ mwerũ. Angĩkorwo wonagwo America Ngai no nginya eke ũndũ mwerũ. Tũrapuraire visa cia gũthiĩ Israel maraheo mena Pastor Garuia ndĩraimwo. Ndĩramera niĩ no njae ya gũkũ thĩ no ya matu-inĩ ndĩngĩaga. Tiko kĩihũria kwĩ hinya. Nĩ kwĩ hinya ũguo. Na ngakĩmera no wega. Athuri. He mũthuri wĩ harĩa thutha. Yes. Athuri mũtigatũgũithie we. Mwathani agocwo. Gĩtagwo Mũniũ na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa my daughter na no wega confess njuge he hĩndĩ athiĩ America nĩ andũmĩire na aithi angĩ o ta ũrĩa twĩrwo tũkĩhũthĩre protocol ndikuga nĩa no ndathiĩ ngĩmwĩra niĩ ndinona andũ acio ta mena ma wĩra ũrĩa mararuta. The next thing yekire anjĩrire rĩu arĩa ngũkwĩra tondũ nĩ njũĩ na ndĩ na wĩira matigũtũreti down gĩkĩndũma kwa Maryland na njuge nĩ tũthiĩte project nyingĩ mũno na mũthuri ũyũ na ndirĩ nderira koguo ona ĩrĩa arokĩte aranjĩria ndiakwĩrire andũ acio nĩ ama. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga tondũ gwĩcirwo na athuri makĩinaina tondũ atumia mekwaria rĩu mũndũ ũrĩa ararigwo ekuga atĩa na atĩ na ũru ũngĩrora haha ona athuri ta reke tũgũrĩre atumia rũhĩ athuri tondũ anga nĩ waingĩ ĩkamũteigua. Koguo njuge nĩ wega mũno ndoiga nĩ my daughter na niĩ haha ndirĩ ndigua mũndũ ũroiga my son. Koguo harĩa tũkinyĩtio nĩ ya maitũ arĩa matũciarĩte na my daughter ciara tũciarĩte na my sister ciara me haha niĩ ngũmũhe pongezi tondũ niĩ ngĩũka kũhĩga tondũ ndirĩ mũkũrũ mũno atumia matiaonaga kĩndũ na rĩu nĩ ta wene bũrũ rekei twĩtĩkĩre ũguo hana no rĩu na inyuĩ athuri rekei twĩcirie ũhoro wa boy child tondũ rĩu mwana nĩ twaria na athuri harĩa akinyia mĩaka mwĩre gũra kanyamũ tu o harĩa ũrĩka atĩa tondũ kũu nĩkuo gũtiganĩrĩru na kũndũ gũkũ nĩkuo affordable tondũ niĩ nyumĩte Limuru na ndikwenda kuga ũhoro wa thogora wa Limuru kĩa 50 by 100 no ngwete ũguo andũ mahahũke. Koguo harĩa ũronekera nĩ ũgũrwo ho na njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ wangenia nĩ ũcio to mũhaka ũheane kĩta kĩrĩa mũndũ aheana niĩ hakũheana ndiuma tondũ athuri arĩa me harĩa kona nĩ twaria nao mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩteithania andũ aitũ rĩu nĩ thigũkũ ĩkuo wahota kũhe mũndũ kĩratũ mũhe tondũ nĩkĩo wahota wahota kũgũrĩra mũndũ cai mũkawa mũgũrĩre
reke maina heane kä tondå nä kä nake no andå nä matuä akarä na kwĩyenda nä twaria å horo å cio ndekwenda kwaria må no tondå tå kwä two tå tigå ikara na tondå nä hunjagia reke nginyie hau ngai amå rathime thengio hå rai må thuri å cio rå hä he må thuri å ngä wä harä å guo ngwä ciria må thuri å cio nä we tå kå hinga nake hå rai må thuri å cio rå hä agä å ka wee ĩni rä u niä nä ngakå ra tawe ndä mwega nä ngakinyia mä aka ä yo nä å ndå wa ngai nä å ndå wa ngai ä nä ngai ä niä nä ngakinyia kä ndå 10 115 na ngai no makacokia mahoya akä igua nä njå rä te mä mero hani no no ngå kä aria no niä njaragia na ciugo nyinyi ngwaria na ciugo nyinyi må no na nyambe njuge rä rä a maändota anjä rire å horo wa må gå nda nä ndarä na ngarari kidogo no ngarari iria ciarä ho rä nä harä a bå rå ri å kinyä te wathikä rä ria bå rå ri å rä a andå matwarä two å rä a maratwarä two na kå u nja å kaigua guoya no ngä mwä ra maå ndå mothe å gä nengere ngai no mũhaka marä kä rä re wega twaria nä ndakä mwä rire go ahead na maå ndå mothe marä koragwo me sawa sawa she went ahead na nä kä o rä u ndä haha å må thä kä rä a ngwendaga kuga nä rä rä thä inä wa må tå rä re if you are honest to your heart you go very far kambuni ä no been honest atuĩka honest thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩkĩo mũkinyĩte hau so ngai amũteithie o ũguo mũhana if you are honest ndũrĩ handũ ũtagakinya and that's all what I wanted to say and God lead you all the way in whatever you do thank you very much thank you hå rai baba rå hä thank you ngwä ciana tå kå hingä ra hau å guo na nä ndacokia ngatho må no nä å ndå wa acio maria mä ario yothe mwaria nä twamä thikä rä ria na nä twamä mä kä ra na ngatho na tuge no ngai gå twere na gå tå iguä ra tha må thuri å cio warä kä ria na kiugo gä tagwo honest he må thuri mburoti ici cigä thira he må thuri wamenyire ndeto icio through a friend akä rwo niä ndanagå ra kå u na ngaheo taitå na u kå u maragå ra nä mekå ruta taitå koguo nä arä a mokire marä a må ico biå na oka agå rä re mburoti inya na mburoti inya nä ciringi mirioni 1 akä njä ra rä u å menya ahå rä ra thimå ndarä ona barå thi wa thauti ndoä koguo ahå ra thimå thutha wa kå heo thimå nä må ndå å ngä anjä ra igua nä mwendagia mä gå nda na å rä a wanjä ra rä anjä ra mwana må he taitå mwä sawa ngä mwä ra biå ndå me mbeca handå ha gå tå ma mirioni 1 rä agä tå ma 800 atå ma 800 rä akä njå ria ta confirm kana nä ciaingä ra ngä mwä ra bandå akä njä ra reke ngerie rä ngä ta confirm kana nä ciaingä ra ngä mwä ra bandå akä njä ra ta reke ngerie rä ngä ageria rä gatatå akä njä ra atä rä reke ndigae nacio nä tå kageria rå cio å ririkana må cio ndarä a tå igua thä inä wa media atå hå rä ra thimå through another friend ndamå tarä ria arä kia gå tå ma atwarä rä u agatå ma nyakageria rå cio rä rå cio ithaa rä a hwainä rä akä hå rä ra thimå akä njä ta confirm kana 800 nä ciaingä ra tondå ndona message ta cioka å ririkana yageria rä a mbere kä rä gatatå ta confirm ngä mwä ra ä nä mambeca icio nä cioka akä njä ra ndä ramakä te må no thengio må no ngä mwä ra rä u etere rå cio kä roko nä ngaka atä a nä ngagå tå mä ra rithiti na gå gä thiä å guo na ikena må no må thenya å yå å ngä thaa 8 rä akä hå rä ra thimå rä ngä amakä te må no akä njä ra ndona tahe 800 moka rä u menya nyaramaka tondå arigwo atä rä rä ndatå ä nä cigå coka rä u citiagä thiä rä u amakä te må no ngä mwä ra wa thiä te na nyuki na ndacoka nda confirm no ngagå ikä ria rå cio kä roko å rwona må thenya å nenehete må ndå å mwä rä te atä nä thaa 8 no ga confirm rå cio kä roko na nä 8 ngwä cia tondå na ngä å kä ra kä roko nyenjå ragia umeamuka ngamå ra thiä te wä ra-inä umefika wapi nginya ndakinya nda confirm ngä mwä ra atä rä tarora kana nä ciaingä ra kä nä ciaingä ra akä njä ra woi thengio tondå niä tondå ndä ratå mä te itamå ä niä ndirä ciä mbeca cio no cicoke
na ĩkorwo nĩ ciacoka mũrĩ andũ ega Ngai amũrathime na tũgĩtigana ũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, no igua ira arahũraga rĩu amakĩte mũno tondũ nĩ ciraingĩrĩte. Rĩu ngwĩciria akĩhũra rĩ, akĩhũrĩra ona rĩ, ona hinya ndarĩ. Manana marĩa marĩ ma gatatũ atũmĩte rĩ, namo makĩingĩra. Rĩu hau nĩ honire nduma biũ, tondũ rĩu ngwĩciria ahoyaga na rĩtwa rĩa ithe. No finally anjĩra ũguo ngĩmwĩra reke confirm, ngĩmwĩra reke ngũcokerie. Mũthuri ũcio anjĩrire kĩgeranio kĩrĩa wahĩtũka nĩ kĩnene mũno, tondũ niĩ ndirakũĩ na ndiũĩ ingĩakũruta kona ndĩ US, koguo na korwo nĩ kũndunya ũkũndunyaga rĩ, no ũngĩandunya. Ngĩmwĩra ndirĩaga ciringi ya mũndũ na nĩkĩo ndeka ũguo. Akĩnjũria rĩu rĩ, ndĩraiguire mwena project ĩngĩ ya Malindi. Nona marĩa manana ndamũtũmĩire akĩamba akĩnjokeria. Akĩnjĩra rĩu macio manana akĩnyitĩre mwena ũrĩkũ. Na nĩtũthiĩte nake thabarĩ njega mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrũgamĩrĩre oro gũkũ no ndikuga no nĩ mũrũgamĩrĩre gũkũ ũguo. Nĩ ũndũ wa gũtuĩka kiugo gũkorwo mũndũ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndacokagia mbeca icio ndetirie andũ aya ngĩmera atĩrĩrĩ, haha hena mũndũ wĩkĩte ũũ we mũkuona atĩa, ndũrĩ he gĩthomo ndĩraga kũmabundithia. Ngĩmoria mũkuona atĩa, he wanjĩria atĩrĩrĩ, handũ hau coki gũtangĩmũrĩka no ongerere buroti. Ngĩmwĩra tũtingĩka ũguo, tondũ wendi wa ngoro yake ti ũguo, ũguo tiguo tũgwĩka. Tũkũmũcokeria akonya kenda kũgũra na ithuĩ nyakagũra hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mũndũ nĩ rita rĩa mbere na tũtikũmũraga ngoro. Na mũthuri ũcio tũthiĩte nake thabarĩ njega na tũgakorwo atĩ ona ndagĩka no nathiĩ na mbere na kũ-invest. Ngai wa muoyo aromũrathima, inyuothe muoka haha, inyuothe mwatũthikĩrĩria, na ngwĩciria nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria. Ndigwĩciria ndĩ na ũndũ ũngĩ kwenda kuga unless hakorwo hena mũndũ ũkwenda kuga ũndũ ndikũmũhingĩrĩria. O ũmwe tu. Ũka brother. O ũmwe tu. Brother ũyũ rĩ, tondũ ndamũririkana rĩ, kĩndũ wiki igĩrĩ kana ithatũ thiru rĩ, he sister yake customer witũ, na nĩ agũrĩte buroti nyingĩ na ithuĩ mũno, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he brother yake ĩraordainwo kana kũhingũra kanitha kĩrũta kĩu, na akĩnjĩra gatendi, niĩ ona ndiũĩ mũthuri ũyũ, na niĩ ngĩthiĩ nginya kanitha-inĩ na ngĩtinda kũu, na ndaumĩra hwaĩ-inĩ rĩ, brother yake ĩrĩa tũndira nake rĩ, ngĩmũtũmĩra 10,000. Rĩu ndamũgeithia hanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ brother ya ng'ania, niĩ ona ndimũĩ. Brother, thank you mũno. Asante. Mwathani agocwo, Ngai anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph wa Kahĩa, na thomana kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, nĩ itũra rĩa Clay City, harĩa wahĩtũka Gĩthũrai ũtanakinya Roysambu. Njuge igũrũ rĩa Maryland ndingiuga nĩ ndĩraũĩ mũno niĩ mwene, na njuge barothi we nĩ ndĩramũĩ tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngĩrũmĩrĩra ipindi nyingĩ akoragwo agĩka online. Koguo nĩ mũndũ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ona gũtuĩka tũtirĩ twagĩa na personal relationship kana kuonana. Na rĩrĩa sister yakwa agũrire gũkũ nĩ anjĩrĩirie gũtwĩra nĩ ndĩragũra share na ndĩragũra through mũtungatĩri wĩtagwo barothi, agatwĩra he director wa gĩkundi kĩu wĩtagwo Maina, kanjũria nĩ mũmũĩ, agacoka agatwĩra igũrũ rĩa Pastor Ngarũiya, na akauga nĩ amũrũmagĩrĩra mũno arĩ US. Igũrũ rĩa ũndũ ũcio rĩ, njuge sister yakwa nĩ akoretwo agĩtwĩra atĩ nĩ matuĩkĩte andũ a diaspora a kwĩhoka gĩkundi gĩkĩ, na koguo mahinda maingĩ indo ciao o magũraga magĩbanga meta ikundi na makerana, rĩu tũrorete hana, na koguo rĩ magatwĩra ngumo njega igũrũ rĩao. Makĩria moguo rĩ, nĩ ngwendaga kuga ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa Maryland, nĩ tondũ rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmamenya, na njuge hakwa niĩ mwene ngwĩciria kĩrĩa ndagũrire kĩa mbere ndakĩgũrire itũra rĩa Kamuru mĩena ya Joska 2010, no na ndĩkĩgũrĩte 2010 na ngarĩkia kũrĩha 2010, title deed ndĩraheirwo last year. Personally niĩ mwene title yakwa ĩraingĩrire last year na ĩgĩkinya handũ nginya ĩkĩndakaria ngĩhenda kũhana ta ngũtigana nayo. Kũngĩ kũrĩa ndagũrire cia igĩrĩ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Malili.
For a fact Malili ndagũrire 2011 just before the groundbreaking ĩrĩa yekirwo nĩ Kibaki, before he handed over power. But then nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndona title icio. Koguo it is very surprising gũgĩtuĩka atĩ ndĩrerwo share nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkia kũrĩha kĩa mũico-ĩ, no nĩ ndĩramenya itigũikara mũno title ĩtoimĩte, na ngĩcoka kũigua nĩ arĩkia kũrĩha-rĩ, in less than 3 weeks ngaigua tũroka nĩgetha twĩke atĩa tuoe title. Koguo niĩ nĩ ndĩrenda gwĩkĩra mũkonde kana gwĩkĩra hinya ũhoro ũcio ũrerwo igũrũ rĩa title no yume narua, na tũrũgano nĩ tũingĩ tũheanagwo igũrũ rĩa title. Mara anga mawatho ma mĩgũnda nĩ maracenjirie, anga kũhana anga Machakos, anga nĩ kũragarũrũkirio ũndũ fulani, tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ ndatũrire njiguĩte. Na rĩu koguo niĩ ndĩna ũira ndĩrekĩra atĩ title no yume narua, na andũ aya nĩ akwĩhokeka. Koguo hena bata kũmehoka nĩ tondũ nĩ monanĩtie ũhoro wa wĩhokeku thĩinĩ wao. Makĩria njuge nĩ andũ atana, tondũ ona gũtuĩka ndimũĩ, niĩ ndĩna ordination ĩyo ndĩraordinagwo ta elder wa kanitha, nĩokire na ndanjũĩ na gũkikinya program ĩkĩgucia mũno, na ngwĩciria nĩ arĩ na igongona rĩngĩ nderirwo nĩ sister yakwa Mũrang'a Rĩothoni. Koguo acaranirie na brother yakwa ũrĩa ũnũmĩrĩire, nake nĩ mũtungatĩri, ndanoka ũmũthĩ tondũ ona ekũnjũragia ũyũ wĩna ici nyingĩ-rĩ, thutha wa kũmwĩra no anjũria nake kanene ũrĩkũ, no rĩu yakorwo nĩwe mũtungatĩri na ndauma kuo ũmũthĩ, no nĩ ahakikishire nĩ amũcaria na agĩtuĩka nĩ ekũhe kĩheo kĩa 10,000 ona atanjũĩ. Na koguo-rĩ, ngaigua ndĩna thirĩ mũno na ngaigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ wa ũtugi wao. Makĩria moguo-rĩ, sister yakwa ngwĩciria rĩu ciana hakuhĩ 7 nacio Malindi, na harĩ icio-rĩ ngwĩciria iria we mwene arĩhĩte nĩ 6, no nĩ agĩtugirwo na kĩmwe nĩ Maryland for free. Koguo ũhoro wa ũtugi na ũhoro wa ũheani na ũhoro wa kwĩhokeka na ũhoro wa expediency, ũhoro wa narua, hatarĩ kũigĩra andũ title ciao kana kũhana ta mũramaherithia andũ na title ciao, acio ti aguo. Koguo nĩ andũ ega na Ngai nĩ mwega ikĩro-inĩ ciothe, na no wega kũmehoka ona tũkĩhokaga Ngai. Na ĩngĩkorwo nĩ ũreciria kũigithia, nĩ wega kũigithia nao nĩ tondũ ndũkũhereka harĩ kũrũmĩrĩra title yaku. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Barikiweni. Thank you. Uka ndake mwe. Haya, ngũcia nĩ twarĩkia na ngĩrĩkia reke njugie kaũndũ kamwe nĩgetha Barothi kwĩrĩria haha nĩgetha ũcokie ngatho, vote of thanks, then mũtungatĩri atũhingĩre na mahoya nĩgatũthiĩ. Andũ a diaspora rĩu hĩndĩ tũragia na mũndũ makanjĩra atĩrĩ na maina mothiĩ igongona rĩu mũkera andũ acio tũtũmĩte kuga atĩrĩrĩ, ũi rĩmwe magatũkiragĩrĩria anga nĩmũ matwaraga ngamahenya mũno andũ acio rĩmwe, rĩmwe anga nĩmũ matwaraga mahenya mũno, koguo hĩndĩ maraigithia mũkamenyaga rĩngĩ no gũcuragwo maragĩcuragwo mũno mwena ũrĩa ũngĩ, o makĩgeria gwetha wagĩrĩru mwena ũyũ ũngĩ, mũgathiaga kahora kidogo ũguo mũkama support na njĩra ciothe. Na wewe gũkũ ũtũmĩtwo ũmenye ĩ mũndũ wa bata mũno, ũyũ mũndũ wa bata, tondũ akorwo thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu nĩ watũmirwo rĩ, famĩlĩ yanyu nĩ andũ aigana, no we nĩwe ũcagũrirwo, wĩ mũndũ wa bata. Koguo menya mũndũ ũcio nĩ akwendete, nĩ agũtĩĩte, nĩ akwĩhokete, mũtikanareke ngoro ciao mũthenya ona ũmwe cigathiĩ thĩ. Angĩgakũhũrĩra thimũ akwe nyenda kũ invest handũ fulani rĩ, tiga kũmũria ũra invest Kenya, ndũgũtunywo we, ndũgũtunywo, tondũ reke ngwĩre akorwo hena challenge andũ acio menayo nĩ ecirie kũigithia, ahũrĩre mũndũ akerwo bas icio mbeca ona kabonge anengera ngũre ng'ombe ya iria, icio nĩ ciathiĩ rĩu, we icio nĩ ciathiĩ. Nĩ wega mũkama support, tondũ kĩrĩa maraigithio mũthĩ nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thutha kana ona rĩrĩa magacoka gũkũ. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo mũrathime, nĩ ndakena nĩ ũkirĩrĩria wanyu, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũmuona, nĩ ũndũ wa ũguo mũretirwo na mũretĩkĩra gũka. Ngai wa muoyo mũrathime, na mũkiuma gũkũ rĩ, ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe tu, o ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria, ithuĩ tũrĩ andũ na moritũ maitũ na mohũthũ maitũ, twahota gũkorwo hena ũndũ ũmwe kana ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tweka,
hihi wa gukenia muno to tutingĩkorwo tweka maũndũ mothe moru no ĩkorwo hena ũndũ tweka wa gũkenia mũno rĩ kindly be our good ambassador. Be our good ambassador ucio gũtũmĩte reke akinyirwo nĩ ndũmĩrĩrio we nawe ũgũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe ũgũkĩte kũ invest ona yo mũkĩra ũndũ ũcio na nginya ona inyuĩ wothe rĩ please tũrĩ ithuothe rekei tũtuĩke ambassador a ũhoro ũrĩa mwega. Reke tũhũranĩre thimũ twĩrane ũmũthĩ nyonire maũndũ mega nyonire ũndũ itarĩ ndona nĩ ngenire gũthiire atĩa no ngũrikomendere kambuni ya Marad maũndũ macio mothe mega tũtuĩke good ambassadors. Wa kerĩ angĩkorwo hena ũndũ tweka waga gũtũma ngoro yaku ĩkene angĩkorwo hena kiugo twaria waga gũkena ũndũ oro wothe wa njĩra oro yothe we are very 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 sorry. Ti wendi witũ gũkorwo tũgĩtũma ngoro yaku yage gũkena ona kana gũtũma expectations ciaku ciage gũkinyanĩra na ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya ũngĩkorwo wĩna ũndũ wa mũthemba ũcio tafadhali rĩu nĩ tũmenyanire ũngĩnginyĩra hĩndĩ ĩno andũ marauma twana twauma haha ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩ njũĩ nĩ ngũgeria na njĩra ciothe ũrĩa ngũgũteithia na nĩgetha twagĩrĩrie ũndũ ũcio na nĩgetha mahĩtia ta mau matikonekana hĩndĩ ĩngĩ. Tafadhali ndũgathiĩ ũgĩtũcambagia atĩ ũrĩa twarĩ irio ihana ndũgathiĩ ũgĩtũcambagia soda ciao itigũikĩtio burinji-inĩ na nĩguo kuma na ũrugarĩ. Tafadhali kaũndũ kau gatanagũkenia rĩ ũrekenie ndĩkamenye nĩgetha hĩndĩ we ngĩ ngathondeka makĩria tũthiĩ twagĩrĩtie mũtũrĩre o mũthenya o mũthenya. Thank you so much. Ngai wa mũrathime ndĩrenda gwĩta barothi acokie ngatho nake mũtungatĩri atũhingĩre na kĩrathimo. Thank you. Good. Na itanarĩkĩrĩria andũ aingĩ matiũĩ wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa gũteithia na nĩ twĩkaga live streaming ũngĩenda tware igongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ. Twĩna kambuni ĩngĩretwo Kenya Movies Channel nĩ tuoyaga movies na koguo ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barothi wa Thayũ TV nĩ ũgũtwĩrorera programs citũ na ũngĩrorera Kenya Movies Channel nĩ ũkuona thenema iria tũrekĩra kũu na ĩkorwo mwĩna ciana ciaktaga gwĩciano ciaranĩrie na andũ aya aitũ mahota kuona mweke wa co-act thĩinĩ wa Kenya Movies Channel tondũ njũĩ ciana cianyu ikĩrĩ na iheo koguo no opportunity njega hihi ya tũngĩkĩheana kũrĩ inyuĩ. Number 2 njokie ngatho wa mbere kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria igongona rĩrĩ rĩtuĩke successful na mũno makĩria rĩkinyanĩre tondũ kũngiurĩra mbura nĩ tũngĩthararire kidogo na rĩngĩ tũremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ kana nĩ tũragĩbatara maburi na maũndũ marĩa mangĩ no Ngai nĩ atũhe rĩera rĩega tũhota kũrĩkĩria igongona rĩrĩ na njĩra njega. Na mũndũ ũcio ngĩgũcokeria ngatho njokerie Pastor Ngaruia nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndamwĩhoire ngĩmwĩra ndĩna mũrata njũĩ na no nyende in fact maũndũ maya makwa no andũ matiramoĩ nĩ hĩndĩ ndĩronire mambĩrĩria gũka na thutha wa ithuĩ gũkĩmambia. Rĩu koguo Pastor Ngaruia thengio nĩ ũndũ wa gũgĩtĩa rĩtana rĩakwa na ngĩkũa sure atĩ mĩgũnda ĩrĩa twĩanointaga ĩna title and therefore tugacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtumĩte thutha ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ na nĩ njũĩ no agĩte na mweke wa gũthiĩ kũrĩa iria-inĩ twana gwĩkithia maũndũ maingĩ ugaswim geka atĩa nĩ tũmenyaga wĩ mũtungatĩri no rĩngĩ twendaga gũkuonia kwĩna maica mangĩ gũkũ thĩ ona okorwo nĩ harĩ mangĩ thutha-inĩ kũrĩa matu-inĩ. Rĩu koguo nĩ njĩ mwana muona kũrĩa iria-inĩ maũndũ maingĩ ta hĩndĩ twathiĩte nake mũkawa-inĩ ũmwe wĩtagwo Premier nĩ gũswim twaswimaga tũkĩgeithio nĩ mũndũ acomokire o swimming pool ma nginya ngĩmũiguĩra tha. Rĩu koguo ũtũrekagĩre rĩmwe njokerie Mr. Maina ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ honest ona niĩ ngiuma kũrĩa gwitũ Karinga kana Gathegetho ndioĩ nĩ ngatuĩka honest na he ũndũ ũmwe njugaga gũtuĩka honest nĩ kwĩyendera. Ũngĩnengerwo matunda matano ũigua gũkinyia manarĩ ithuĩ tuwe watua itua no ũngĩigua gũkinyia mothe matano rĩ ithuĩ to wendi waku koguo reke tũtuĩke honest na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mwega. Andũ angĩ ngũcokeria ngatho nĩ amaigithagia na ithuĩ na mũno makĩria aya matatuonaga mena kũrĩa diaspora matitũĩ nĩ gũtuona matuonaga aingĩ ona moka Kenya mationaga time ya gũka gũtũgeithia tondũ rĩngĩ schedule yao nĩ tũkiũĩ nĩ tight no nĩ metĩkĩrie gũtwĩhoka ona through gũtuonera mĩtandao-inĩ so tũkamacokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria na amwe ao magũrĩte project citũ ciothe so may God bless you so much ona mũtatũĩ nĩ mũigithagia na ithuĩ tũkamũ disappoint. Njokeria megũkũ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra gũka especially arĩa matũmirwo moke ma represent andũ arĩa rĩmwe na rĩmwe no ũtũmwo uge atakĩrĩ wakwa ningĩ rĩ ũranjikia kĩthiĩ you know
koguo ri ndamucokeria ngatho muno makiria ni ndu agwitikira kuri president aria mamutumire no na aria meguku Kenya aria maigithitie na ithuĩ Ngai witũ mũrathime muno makiria timu yothe ya facilitate kana ya tigirira igongona ri ni rĩatuĩka successful nginya andu megwitwo Cascade ni undu wa hospitality yao njega na machine tiri iratugia na maundu mothe maria kana andu othe ma provide ndu mwana Faruthi wa Thayũ TV ni undu wa live streaming na aria angĩ othe matuma igongona ri rĩtuĩke successful. May God bless you so much nitumwendete na muthie na mbere na kwak na ithuĩ tũrĩ andũ ega tũtikamu disappoint. Thank you so much. Gwita Pastor Ngaruiya nigetha okay atuhingire na mahoya. God bless you. Amen. Si usalimia aliye karibu nawe, mwambie barikiwa sana na Mungu akaweza kuwatendea mema, na mwambie Mungu akambariki sana. So mimi sina mambo mengi, nikwambia God bless you so much. Muwe na Sunday ya baraka na tuombe neema ya safari tunapoelekea manyumbani kwetu. Na kama vile tumeamini siku ya leo, utazama ono yako katika jina la Yesu Kristo. So wachungaji wote wako mahali hapa, evangelist uko naye pale, na ninajua kuna wachungaji, kuna elders. May God bless you so much, waibaji wote. Na watu wanasaulikaga sana, wanaitwa producer na watu wa kamera wa Faruthi TV. Si Mungu awabariki sana, maana mmefanya tufikie watu hao wote, na watu wote wa diaspora Mungu aweze kuwabariki na kuwatendea mema. Shida ambayo iko na watu hapa, nimesikia wakicomplain. CEO, unajua umesema tukwambie wewe. Ni kwa public, hii ni ya public. Kwao nyumbani wanaonaga jua ikitoka na huku, inaenda na huku. Sasa wanaona jua kama inatoka na huku, inaelekea na huku. Ama mnaona jua liko wapi? Si liko na huku, na kwani linaendaga na wapi? Mtajua tuko Mombasa. So huko Bwana aweze kuwabariki. Tusimame sisi zote tuombe, tuombe neema ya safari na Mungu akaweza kuwatendea mambo makubwa. Yeah? Igolo ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yako ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri waonirie ngoro yakwa niĩ tire kĩndũ kĩega ingĩoya njage andũ wĩ mũyani ũiyĩrĩrio ngoro yakwa. Mwathani, ũguo nĩguo twaibũra mbere ya thĩ yothe mũtũũra muoyo. We uragia mbura ndũkena tiwe nyotore kana ũkaria riũa ndwĩmũrĩkĩre mũtũũra muoyo. Thank you nĩ tondũ wa rũgano rũrũ rwa Miami, umekuwa mwaminifu na tumefika ukingo wa mkutano huu. Jehova mfalme wa ajabu, nĩ tauga ũtĩo na ũgocwo na wambarario nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩu twahoya tha cia rũgendo tũtongori no tũrĩithie, na nĩ twaneana mũthenya wa rũciũ mbere yaku Ngai ũkũrĩa guothe mũndũ agatungata. Jehova nĩ tauga tha ciaku ikorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship. Tuna wimbo moja tulikuwa tuimbe na watu wa Maryland na Faruthi TV, because najua maybe hatutaonana nyinyi karibu sana. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ twarĩkia igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ngwenda Faruthi ũnjĩre tũgũikara ta tondũ nĩ ngwenda tũkorwo na a group photo. A group photo ndiũ gũkorwo ĩhana atĩa. Tafadhali. Mũigana atĩa?
mwena uyu uguo okay uma ite-ini riu mucoke mwena uyu hanini uguo yes na ihenya nä atårĩkia na wona twauma haha o ngari ĩrĩa mũndũ egũkĩte nayo rĩ ũingĩre oro ũyũ nĩgetha tũhũthie ũndũ ũcio na ihenya